of 6. Our arrows then consider the complaints from the candidates. I think that's a genuine concern. You can take for constituency, take from the next constituency or something like that, where there are complaints. Thina ũngĩ ũmũrĩkirwo nĩ wa ceceni cia ũikia wa kura tondũ nyingĩ ikoragwo irathi-inĩ ĩndĩ rĩu arutwo nĩ macokereirie thukuru na koguo ahũranĩri aya a iturwa makwendaga kũmenya kũrĩa ithurano icio igatabanĩrio kũrĩa commission ya IEBC yugĩte nĩ ĩraranĩria na ministry ya gĩthomo. If the schools are going to be used by our children, then adjacent to that, maybe in the playing field, in that specific area, we can just pitch tent and we can be able to. But the first action we are going to take is to write to the Ministry of Education. Na kuona gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio Jumatatũ kiumia tũrorete, Chebukati augĩte ahũranĩri aya no matabanie kambĩini ciao ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte, amu mĩhang'o ya kambĩini yagĩrĩire gũthira mathaa 48 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. Ours is just to ask the candidates to campaign peacefully and for Kenyans in those areas to turn up in large numbers and vote for the candidates of their choice. Gũtabanio kwa mũcemanio ũyũ gũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mateta marĩa makoretwo makĩerekerio commission ya IEBC amu mũthenya wa Jumatatũ kũngĩgatuka ithurano ciothe iratĩrĩtio ciagĩrĩirwo gũkorwo itabanĩtio kũrĩa commission ya IEBC yoete mweke wa kĩgomano gĩkĩ nĩguo kũria ahũranĩri othe a iturwa makorwo magĩtabania kambĩini ciao na thayũ thikũ icio 4 matigarĩte nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas County ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ arugũrĩtie werũ mũtambo wa NEMIS ũrĩa ũrĩhũthĩkaga kwandĩkithia na kũiga rekodi cia arutwo. Mũtambo ũyũ rĩu ũrĩhũthĩkaga nĩ anene a mathukuru, maabitha a gĩthomo na aciari gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ. Minister Magoha augĩte atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũkũnyihia wanangi wa mbeca cia thirikari. Amarutani anene matirĩhũthĩraga mũtambo ũyũ gwĩtia mbeca kana nĩ marĩhũthĩraga mũtambo ũyũ gwĩtia thirikari mbeca. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Akiarĩria anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mathomo hamwe na anene ya gĩthomo kaunti-inĩ, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte mogarũrũku mũtambo-inĩ wa NEMIS maracũngĩrĩrio nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ahũthĩri maracemanagia nayo. Magoha augĩte mũtambo mwerũ nĩ ũkũhũthia mũrutĩre wa wĩra na kũingĩria anyitĩte mĩa ingĩ ũhũthĩri-inĩ wa mũtambo ũyũ. To assure the general public that this new engineered NEMIS is going to be much safer and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. In the past, and we are all guilty about this, there is nobody who is not guilty. We played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Amwe ya arĩa mekũgunĩka na mũtambo ũyũ mwerũ nĩ aciari arĩa rĩu marĩhotaga gũthũrima ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ciana ciao irathoma, ũrĩa ireka igeranio-inĩ, bithi ĩrĩa ĩrendekana hamwe na kũihũria mathukuru kana gũcenjia mũrutwo kuma thukuru ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. The parents will now be able to initiate transfers of their children from one school to another, ensuring that there is efficiency, and that removes all the other interfaces, all the other Kenyan interfaces with which you are very familiar. You know what happens where your child does actually not qualify using either affirmative action or ability to go to a certain school X, but you add a brown envelope in the process. That brown envelope is permanently removed from this process. And the parents will also benefit from information that perhaps they don't know. But if your child is an average child, it does not make sense for you to send that child to a high-flying school because you are condemning the child.
Hamwe na ũguo Magoha augĩte mũtambo ũyũ mwerũ nĩ ũkũnina kaimana wara wa kwandĩkithia mathukuru matarĩ ho marĩa makoretwo makĩhũthĩka kwamũkĩra mbeca cia werere kuma kũrĩ thirikari nene. Oho mĩbango ya ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ ĩrĩ thũrimagwo kuma waki wa mbĩrĩria kinya rĩrĩa ũkarĩka kũhetũkĩra mũtambo ũyũ. We have had issues in the past where other arms of government will tell me this officer of yours in Kilifi or in Kakamega or in Kisumu is charging 20 shillings in order to register the school. And I've had the capacity to go where I see that the school is a permanent structure. And when you go there, you find it's a mud structure or a wooden structure. This is going to stop. For once, we are coming to a stage where nobody will claim that we took money to a school that does not exist or to a learner who does not exist. Honge itiganĩte cia thirikari iria nĩ hamwe na rũhonge rwa igeranio bũrũri-inĩ NEC, rũhonge rwa kwandĩka arimũ TSC, rũhonge rwa gũtabarĩra mũtaratara wa mathomo KICD, hamwe na rũhonge rwa NHIF nĩ irĩkoragwo na rũtha rwa kũhũthĩra mũtambo ũyũ nĩguo kwagĩrĩthia ũheani wa motungata mathukuru-inĩ. Mũtambo ũyũ mwerũ wa NEMIS wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mũrutĩre wa wĩra wa Ministry ya Gĩthomo na oho gũthinga marima marĩa makoretwo makĩhotomia mĩbango ya thirikari mathukuru-inĩ. Aciari nao nĩ mahetwo mweke wa gũthũrimaga mathomo ma ciana ciao ĩmwe kwa ĩmwe o kuria mangĩkorwo marĩ hatarĩ gũtinda magĩthiĩ mathukuru-inĩ marĩa ciana ciao irathomera. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia rũhonge rũrĩa rũramataga mĩtaratara ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ KICD, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩrĩa yatũtirĩra na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3 mangĩ na njĩra tayo nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimūrī na mũndũ ũratereba Kimūrī mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu wa Waihũra. Nderitu wa Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩndakena mũno nĩ gũkuona na nĩ njũkũrĩa na maũndũ maingĩ mũno mũko mũkĩarĩrĩria na kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩrangenia nĩ atĩ nĩ tũrathiĩ rĩu tũkĩhotaga gũthũrima maumĩrĩra ma gĩthurano. Andũ me soba mũndũ ũkarora ũkoria haha mũtongoria ũkamũria ũyũ ũngĩ ũkamũria no kona he kĩndũ kĩmwe kĩranjie gĩgĩũkaga atĩ nĩ twĩtĩkĩre atĩ thĩinĩ wa mbunge itũ ya bũrũri gũkorwo na ageni makĩria igana rĩmwe matararĩ kuo last time. Anyway kĩharo nĩ gĩaku ũmũthĩ mũrera kwarĩrĩria ũhoro wake kau ũtanathiĩ rĩ after mwaka kana mĩaka ĩrĩ nĩtũkorania kana mena capacity tondũ kĩama tikĩo gĩgakorwo gĩkĩaria mbunge na gũtiaragio na Gĩkũyũ. Correct. Kwaragio na Gĩthũngũ na nĩ horo ĩgĩ representation rĩu mũgũrũko wothe wa ciama na kĩ wa thirarĩ wa setorĩ rĩu nĩ ũkoria ĩno ndathurire nĩguo tau kwĩna ngwĩciria harĩ mbunge ĩrahĩtũkire Gĩthĩnji rĩ no anga andũ 12 Kĩrĩma anga maroetwo nĩ Hansard rĩu kana wanyitwo ndakwĩra ĩno ĩrathirire. Yes. So nĩ kũria arĩa nao maroka nĩ igana hihi makahota kũrũgama na magũrũ merĩ kwarĩrĩria maũndũ ma bata na maũndũ mangĩiguĩka. Very good question na nĩ maũndũ mega mũno no nĩ njugaga atĩrĩrĩ Waihũra kũhe kĩndũ time ũkatarwo nĩ time ũgakĩhe the time itself ũkamĩhe time onayo tondũ andũ angĩ nĩ tũmanjanjaga hacĩrĩ ndĩronire andũ aingĩ korwo matiaheirwo kanya matingĩgakinya harĩa makinyĩte rĩu hĩndĩ kũroka ageni na atongoria ageni na na fresh ideas rĩ kona arĩo chance njega ya kũhe mũndũ wothe kanya onake akĩonania ũtongoria wake na ndũngĩmũnjanji na mwaka wa mbere kana wa kerĩ tondũ mũndũ athiaga mĩaka 5 ĩno kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Waihũra. Yes asante tũgũ ndakwĩra thutha wa mwaka ũmwe rĩ andũ makona nĩkĩ marathurire na tukakĩhingũra na kiugo kĩa Mwathani thimo 27 kamwari kemwe na 2 thimo 27 na 2 tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka tiga kwĩga na we mwene kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka tiga kwĩgana we mwene kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni ndĩna advocate na kĩnjĩra nĩ ekaga mediation Faulina ngorikana na kaitu kale ka gwitũ mediation Faulina ngorikana na kaitu kale ka gwitũ getagwo Faulina rĩarĩ kigo Pauline ngendo karibu sana. Ũrĩoko igeithia arĩa marakwĩrorera na arĩa maragũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimūrī. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe mũrathikĩrĩria ithĩkai rũcinĩ rwa ũmũthĩ o toguo maigua njĩtagwo Pauline Ng'endo Mwanĩki na niĩ ndĩ wakiri na bado ngoragwo ndĩ professional mediator na accredited mediator na judiciary na karibuni tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimūrī.
we wakiri na mediator. Yes. Utuikaga niki utuikaga mbere utuikaga mediator kana utuikaga wakiri? Ndambire gutuika mediator mbere mwaka-ini wa 2017. Ni kothi wikaga ugacoka ukagia na experience, koguo wagia na experience uka interview ni judiciary niguo magakuoya ugatuika court annexed mediator. Koguo ndatuikire mwaka wa 2017 na bado no njikaga pro bono matters cia mediation kwa FIDA na igoti-ini. Ni njui mundu no arigwo kinyamu giki ndireta mediation ni ndu. Mediation ikoragwo uhoro wa guteithia andu gutuanira dispute area mena, yani andu aria mataraiguana na andu no mage kuiguana. Dispute ni nyingi, no gukorwo cie dispute cia family, no gukorwo cie dispute cia children, no gukorwo cie dispute cia civil, cia commercial, cia migunda, cia uhoro wa succession. Koguo dispute ni nyingi, no cikorwo cie dispute cia community. Koguo ni dispute yoyothe handu mataraiguana niguo ngicoka ngituika wakiri. Itanoka kuri Wanjiru FIDA ni mediator kohoro wa ciana? FIDA tondu ungigweta kiugo FIDA arume ona ndaigua murata wako anegenete muranjirira cira ku ana ukarigwa atiriri FIDA ni muiguithanagia atumia na arume ndu wa ciana? Reke ngwire ni hakoragwo na tumite misconception, yani uhoro utarathera uria guthiaga na FIDA. Ni mundu igwa FIDA ni kumaka igaga acio ni atumia marenda tu kuhangaisha arume guku na muno te kuhangaisha aria mari mbia to mundu ati utari kiene ndatwaragwo kwa FIDA. No riu FIDA uria mekaga makoragwo na kindu metaga mediation, na mediation yo ona matana gutwara igoti-ini wewe igwa nduri no hoti wa guthie gwetha wakiri ugathie kuo ni gukoragwo na wafisa ku FIDA agaguthikiriria akaihuria fomu. Okoro we wita wathie ku wiga mwena thina na muthuri waku mutirahota kuiguana, kana ni urenda maintenance, kana ni ciana urenda irihirwo school fees, kana ni uhoro wa maundu mothe makonie ciana ugathie ucio muthuri kana ucio retwe andikagirwo marua agetwo wa FIDA makerwa uka muthenya fulani, na kainge mekaga mediation muthenya wa kana wa Thursday. Ucio muokaga muri inyueri na ni muthikagiriria, na tondu ni ndanathie kuona ngeka macira mau tutiugaga ati riu tukoragwo ati twi mwena-ini muno wa athuri kana mwena wa kuhinyiriria athuri. Asa twendaga andu maiguane, na nikio twikaga kindu gitagwo mediation, tondu mediation ukoragwo na professional mediator, mundu thomeire kuiguithania andu agaikara hau atari mwena uyu kana mwena uyu akamathikiriria akamaiguithania, na maiguithania okorwo ni tohoro wa ciana andu mandikaga kindu gitagwo parental responsibility agreement. Ukaiga okorwo we ni ta mutumia we ukuheana irio no rihe rent, okorwo ni ta muthuri we ukuriha school fees na medical. Koguo tikuga ati arume ni kuhinyiririo mahinyagiririo gwa FIDA, tuiguaga miena yere, na nie ndaneka macira ku no kona nginya andu matakuiguithanagia muthuri na mutumia makaima hau mekite kindu gitagwo handshake na magacokano no kai gutira thuri njamanagia no makanja na matwaragwo wega ni FIDA no icio no tugithie tugicirangaga oro hamwe tugithie na ningite na Wanjiru nguhi Maina comment kana is a comment. Karibu sana. Asante sana. Na geithia roria Kimūrī. Haya, muriega aroria Kimūrī. Niko arucini. Karibuni sana na thengiũ muno ni kwirorera kipindi giki kia inoro-ini haha. Thank you. Watwirite ni ndiraga no ro ige misinformation. Tatwira nawe Wanjiru ni kiekaga. Wanjiru nake no wakiri no ndiekaga practice ta Pauline haha no ni ndutaga wira na program itagwo Fumbua, the Fumbua campaign thini wa organization itagwo Baraza Media Lab, na turutaga wira wa mis and this and malinformation, especially hindi no ya campaign turutete wira muingi muno wa the online campaign na korora ria andu marahenania online, korora ria andu
andu mara believe maheni maya marero online na kwira andu difference ya misinformation na malinformation na maundu maya mothe koguo ni tukoretwo tugika maundu maya mothe nyamu yo wathoma ya mbere mine is a comment iyo ni podcast njikaga rire itari wira ni njikaga podcast itagwo mine is a comment na podcast ino ni nyendaga muno kwaria na atumia na kumenya uria atumia uria atumia maraikara gicira-ini economically socially na kurora ni decisions iriku i affectaga atumia thiini wa wa muturire uyu tutanatonya hari muronire uhoro wa atumia ukome deputy governors makome running mates uhoro cio riria kwiragwo mwedundu ya atumia ri muraoire uhoro wa deputy governors na governors na deputy president deputy president of course niturakenire muno because uguo ni kuga ati hena opportunity angikoro if they would have won angikoro they sine marashindite then nitungira korirwo na opportunity ya kugia na the first female deputy president no cio ni ungirari uhoro mwega muno because ko represent at that high level ni kuga ati wira uria atumia mareka guku thi na wira uria tureka guku thi wa ku empower atumia na ku empower iretu ni turona ati ni urathi na mbere ukibearaga fruit yani ukirehaga maundu mega that you having representation at that high level koguo ni undu turakeneire muno ona tha ici tukirora uhoro wa governors and the fact that we have governor mugwanja atumia uguo ni undu mwega muno ni takuga ati even in the council of governors ni tugukorwo twina atumia ingi na council of governors de gukorwo a boys club ni gukorwo at least with with more representation twathi how had deputy governor also needs step njega muno tondu ni heaga atumia an opportunity ya kuingira in administrative and political positions ona no ima position gukorwo kwi either governors kana maundu mangi manene koguo nita interview for bigger things and also ni higuraga njira kwi airetu na atumia ngeregetho na mahote kuruta wira thiini wa thirikari at whatever capacity. Wakiri igikurio kio rokio murona atia turungirora tuna chief justice ari wa County Supreme Court tuna chief justice tuna deputy tuna Jokidongo gwa representation ya atumia hari no ugirarire campaign ici cia deputy uronaga atumia no tario marahothikago ka ni nginya county kuhura mutumia uri onge niki kimuthinagia itondo ni koraga maita maingi arume no marira Wanjiru thiurume found no gacokwa kwa tagitite ke women rep wakoraga nta a consensus kwa igwa rume wakiuga no mwega na ithu atatumia no mwega na ithu kana utare na kiongo kiomo no mwega kana na mundu rume na getha hiyo na running mate no utagathenia tutona no wanja koya witite running mate wake aga ntondo wa kunyita mwena ungi uru hari gatagati-ini kuhoro uyu ri murathererwo atia eke njuge wa mbere rita riri atumia ni marutite maguru ngonia-ini na makerutaniria muno ni turona rita riri ni kurari na atumia ingi mararugamire na ni marekire wega ni turona giti-ini kia governor kwina atumia tukona kwina deputy governor tukona kona kwina atumia marathurirwo senator na kwina atumia marathurirwo giti kia bunge na giti kiria gia kurugamirira atumia koguo rita riri ni ngienda kwira atumia congratulations tondu ni merutanirie na ni mekite wega ohoro wa atumia gukorwo na tuge ati kiria gituthinagia ni atiriri ni ndita mutumia rimwe ni tukoragwo na wiru twarie ma rimwe wiru ni ututhumburaga na nyingi ungiona wega wa mutumia gukorwo tongori-ini ni ati mutumia atua matua when ndakoragwo na gucoka na thutha yani atua ni kwirutira gutungatira andu we ndacokaga na thutha akoragwo atuite matua make na nyingi urore ona registered voters aria marare rita riri aingi ao ni atumia more than 50% marari mari atumia koguo atumia magitikira manyitane ona no mahote kuingiria nginya mutumia atuike president wa bururi uyu witu koguo fatani atumia manyitane na rimwe atumia nyingi ni tutuikaga emotional hanini koguo
rimwe nikio kuonaga gukarwo gugakorwo kwina ngui ciganona no mutumia egutwa itua no atuike mutongoria mwega muno mwena mwihoko uriku uhoro wigie eno ndurenda kuongerera iguru woguo auga thini wa society no ituri ni tukoragwo na kindu gitagwo patriarchal na patriarchy society haria mundu ekuga ati no arume mangi lead no arume mangithikiririo no arume monagwo no arume magirwo ni gwika uguo na uria gwikikaga ni ati ti arume o wenyewe metikagia ati no arume mangi lead ona kwina atumia makoragwo metikitie uguo ati no arume mangi aria na maiguike ona atumia rimwe ni metikagia uguo na riu ungiona handu mutumia araruma mutumia ni tondu wa leadership ikoragwo ikindu gitagwo internalized misogyny we ukona ati ona mutumia ndangio ona nie no ndimurume ona nie no huthirwo ndi arume ya nume mutumia uyu ungi so to wirutu na emotions ona ni gukoragwo na like the patriarchal conditioning uria society ikoragwo yikarite na uria tukoragwo turorete arume na uria tukoragwo tuonete atumia koguo na atumia nyewe magetikia ati nie ndingihota koguo reke nume mutumia uria urahana tara go against against uguo twitikitie horo wa atumia na athuri koguo it's not just fault ya mutumia ni ukaga pia ona society ya mutumia akoretwo ari and things like iyo dauga internalized misogyny ire thumburaga riwa kiria atumia iyo ni wiru ituthumburaga muno uhoro wigie atumia hihi ukirora ona uhoro wigie maina na information na misinformation turakinyiria ha ukihera ng'enda-ini tau maita maingi gutwikaga ng'enda neta mucinga urogwa moko-ini ma ndugu urogwa naku mundu no andike ndari na muria no rumane no hari aria regulated muratuonire ata hata horo igi kurugamira githurano andu aria like the media for example media ni rageririe muno because but uria ingiuga ni ati number 1 rekehe congratulations kuri IBC tondu ni maratuonirie ati ni possible githurano gikorwo ki transparent na ni turonaga namba cigiuka uguo cirokaga ona macokire thikũ cia muico makieheria yes exactly so we ni kirari transparent so until the point where it was not transparent igitweka ri opaque riu thina uria tuonire muno ni ati ni kurari na online presiding officers aria marataraga magacoka magatwira my fifth is fifthing we nawe ugatara ukona your fifth is also fifthing riu handu hau ukona riu ni hararehe thina na riu uria tweraga andu ni ati mweterere IBC yuge IBC etaugite mutigetikie online presiding officers tondu ni megukumuhurithania we agikoro fifth waku ni waratongoria Citizen mugatinda mukirora Citizen kana Inoro agikoro fifth waku we na mwena uyu ungi mugatinda mukirora mwena koguo ni turonire a lot of information na information iyo nira when Kenyans magiaga handu haku haku interpret information ni create aga opportunity ya andu areri akwaria maheni na propaganda to take advantage of the fact that kwina manamba maingi muno mara akiria IBC raruta riu ona media rimwe ni muratara ona kenya ratara eta online presiding officers mundu ungi nake ona daratara no manabara na riu akageria ku confuse riu ugo niguo turonire na turageria kwaria na social media platforms ati agikoro mundu ni aretarira na kahenia andu ati mundu ni waratongoria mugekira labeling regetha andu mamenye isi tisho results iria ciama ni iria ikurutwo ni IBC for example na IBC niyo yari the official communication authority igiukani namba cia githurano okay aya na marauga ona tutinge mehoka tori rita ria mbere mathititwo othe Chebukati ne muthite commission ne thite othe ne athite na ni wega uguo mathite because then it means ati ni twihokete judiciary koguo tutiguthie kiria tutiguthie ne farafara kurwa tuguthie igoti ni kurwa so we just wait na wangena makauga tukumehoka kurigana uria tukuona tumenya kana tukaroka igoti ne ka tutikacoka kuo riki Maina Muirore karibu sana ngemenyithio Media Council of Kenya karibu sana thank you oleho tutitwa shamania thank you tutitwa shamania lakini karibu sana tena njoroge haha rimwe kuhana ate witu Media Council ni kwega wira witu ni hindi wakanite nduri urahora yo office yanyu ikoragwo ha office to cie Britam Center haria Upper Hill Mara Ragati Road Junction ground floor no office nene muno
to nä kwa andå othe a media mokaga kå heo baji ici cia wä ra na baji ici cia accreditation nä ithuä tå raheanage na koguo customers yanyu nä andĩki a mohoro thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro andĩki a mohoro amemerekia twĩna customer twĩna okay ndigometa customer nĩ members twakũhe baji ũtuĩkaga member wa media council na nĩ mandatory Kenya ũkĩruta wĩra wa media ũkorwo na baji accreditation ya media council nĩ media council andũ aingĩ matiũĩ nĩ rũhonge rwĩ thĩ wa thirikari twĩ under ministry ya ICT kũrĩa kwa mũcerũ no ene ithuĩ nĩ ene kambuni cia mohoro media owners ene honge ingĩ cia media ta Kenya Union of Journalists, Kenya Editors Guild, Women in Media, Amweek, acio nĩo ene media council no media council ĩnyitagĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ ndĩngĩhota kwĩnyitĩrĩra kĩmbeca ĩika rĩu gũgakorwo nĩ rũhonge rwa regulation nĩ itano nĩ thirikari na private sector cikanyitanĩra rĩtwa rĩrĩa tũhũthagĩra nĩ kũregulate ti gũcontrol kũregulate nĩ ta kuonia media njĩra ĩrĩa mabataire kũrũmĩrĩra rĩrĩa maramemerekia mohoro nĩ ũigĩrĩrĩki na nĩkĩo tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo code of conduct na ĩ watho-inĩ to nginya tocio wothe rĩu tũrari haha wa fake news na kĩ wĩ watho-inĩ he andũ maina marĩ na meciria atĩ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ regulated ona ũkiugaga ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa ng'enda ciarĩ ihingwo ng'enda ciarĩ igũtario tondũ ũngĩrora marakara na maheni maita maingĩ matirageragĩrio kũhetũkĩra nyũmba iria njĩtĩkĩrĩku kĩa watho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona ngũririkana wata rĩu ta ithuĩ itũ ĩkĩrũgamio tondũ rĩngĩ kwĩna nyamũ imwe rĩngĩ cikirio cia maheni bũrũri nĩ ũrĩ mĩkora koguo nĩ ĩrĩ njĩra ya kuga aca nĩ twarũgamia rĩu twambĩrĩrie gũtwara ndeto na njĩra ĩhana ũũ inyuĩ ta media council mũronire atĩa ndokoragwo wagũtaria ũhoro wĩgiĩ internet ng'enda-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩandĩka gũtirĩ mũndũ ũtangiuga waga kũgũtaria rĩu o mũndũ o wothe nĩ ariugaga ũrĩa ekwenda no ithuĩ kũrĩa tũrĩ na watho toguo ũragweta code of conduct ya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra hau nĩ hararĩgĩra na igeca hau no nyambe njuge atĩ nĩho wĩra witũ ũrĩa mũnene rĩu ũkomete inyuĩ tarĩ gũkũ Citizen media house iria nene mwĩ registered na thirikari na media council inyuĩ nĩ raithi kũmũrora nawe nĩ raithi kũrũmĩrĩra code of conduct ũrĩa ĩroiga no nĩ kũrĩ na angĩ nacio nĩ magana maingĩ ona ndimo yothe onani no nao nĩ tũrageria mũno kũrũmanĩrĩra nao tũmonie atĩ nĩ wega kwandĩka ũma gũkĩra maheni na gũkĩra coincide nginya tũgakorwo tũkĩmetha tũkamagucĩrĩria tũmatrain no aingĩ matiguaga rĩu nginya ũrauga thĩinĩ wa nyũmba nyandĩkithie kĩwatho aruti a wĩra thĩinĩ wa nyũmba icio kana ũrauga arĩa marĩ nja gũkũ ũguo meja no maoparatagĩrwo space ĩmwe nawe we wĩna website yaku nake ena yake mwĩna social media cianyu ena TV yake ĩtagwo Nderitu TV ena yake Timothy television ĩyo nĩ public space na ingĩra public space na ara broadcast Kenya tondũ araria na Gĩkũyũ na Gĩkamba na Kĩjaruo koguo no nginya tũmũkinyĩre rĩu nĩ ara broadcast no rĩu andũ acio me hinya mũno gũteng'eria no tũtitiganaga nao no tũramateng'eria tũtekwoya mũtĩ tũkamera ũka tũkuonera wĩra ũrutagwo na nĩ tũkoretwo tũkĩmatrain nĩ twĩrĩga gũtwara Naivasha 80 of them ũkarigagwo handũ wa maigua kũgeria kũmonia no ũkũrie yaku ũkĩaria ũma ũtekũheni andũ ũtekũmakia andũ ũtekũinsight andũ na wone mbeca o mũno meciragia
ne likes mameta mendete muno na riu ningi thutha wao ta riu hindi no ya githurano ni twa establishire ruhonge rwa ku detect fake news. Ungirora kindu fake kaingira haria ndaika 10 githira he muhuri turi gaga mutune nginya ukaruruma he muhuri ono nginya content ye na tuunganaga nangi anene riu hena honge ta icio the othe cia tondu fake news to Kenya cioire wothe nonire nginya Trump ahingirwo Twitter ni wa fake news. Africa twene mo itago Africa check iyo niyo turutaga nayo wira muno. Ugikia kindu haria uge governor ni wa shida nonire ne gwathiaga uguo muno hurire Africa check ndeka ithano igithira ikaringo muhuri fake no ne magitengeraga muno no eguchuri othe wa ngenda ugucokio ngenda inira na wikire tatu ni Facebook Twitter Instagram WhatsApp wega wa WhatsApp ni closed no show ma WhatsApp si tagirirwo kuria na TikTok show ma WhatsApp tigu itagirirwo kuria ni tugeragia muno gutengerania nacio na ira wekira fake na korwo twi na address yaku hau thutha ukahurirwo thimu kana wandikirwo no kero ni ukuhingwo na imwe ni hingagwo na tatajira tete ni twaragia na ndeto cio na njega ukona mundu oro ugwandika kiundu gitaina kiria tataru na region ongiandikira Facebook ko report ukona maita maingi matina respond na rua Facebook Google hagioka kiundu kiorumo imwe tutitindanagira na wakorwo ni kaundu kanini tuguka flag fake no he kindu angiandika muone ino ni athukia mukama contact mena Google ina obici guku mena maafisi kabuni cicio cina maafisi guku Google ina obici nene muno guku Nairobi Google nejo I think is about number 3 Africa mukamera nyamu yo ni njuru ni fake no na authorization yako me pull down ikanina taitha nyamu ithomirwo na yo ya nyagio nikyo waiguire githurano gikuhiriria ri NCIC National Cohesion and ya hate speech ya kobia he handu aticiria akiuga riu Google Facebook na mwahota kwa gwika githurano mwirera-ini na ithu tuki advise minister na ihenya muno Kenya mwagiririe neke tutingikinya hau Kenya neke tondu maburi maria turigainie magikaga uguo mwagire gwika uguo neke tondu twatuika hathara iria ya thondekwo ni nene gukira wiyathi uyu andu maganaga ni undu muru muno kuhinga airwaves nginya ta TV toguo kugwetaga hindi muri mwahingo ni mahitia manene wira omwe number 1 wa Media Council of Kenya ni kugitira independence na freedom cigwetana gikuyu kugitira wiyathi wa wandiki no memerekia tumuonagia ati no wandike no memerekie utekuikia mutondo-ini uria no riria wa mihinga wacokia Kenya kundu kuraihu yakire hingo tu hindi ya githurano toganda giekirwo gutari social media wiki igiri ona Burundi ona Tanzania ni ndio mahuragira tumerora kwao kurathi tiguku no go ni uru muno ungihinga ni uru muru muno ungihinga sorry Kenya twi namba mwaka uyu turaikurukirio nginya namba 96 rating ya media freedom ni andu metagwo Reporters Without Borders neima aitwothe mena kura hakuhi namba 200 ni ri effect nyamu yo nginya tarura wonaga affectaga nginya biashara international mundu ayuka ku invest Kenya ni maroraga democracy hana atia ku ingihitirio ri no hote guthii gotini bururi urahinga media na ki ni urakonia kundu ku ona ingihitirio ni thirikari gutire mundu nginyandika ni ndahitirio ni thirikari ndu kura twika icio no cio internet irahuthika go uhoro wigi ko hack na koia githurano maundu marathii na mbere wakiri ogwika mediation ri hari maundu ma mothe hena kaundu kau karero gwati ithuĩ tũrĩ ogĩ nĩkĩ makĩria ma mabũrũri marĩa mangĩ tondũ gũtuĩkaga ng'enda icio ciothe wa gweta ĩtarũ kũgĩa na nyũmba teno ya mohoro wĩ makinya marĩa maingĩ mũno ũkũgera ũhoro wa kũrĩha igoti ũhoro wĩgiĩ accreditation toguo wa gweta ũgatuĩka atĩ ona tũkĩinaga mũno ũhoro wĩgiĩ wĩyathi nĩ atĩ ng'enda ici ciokire ta nduthi
nduthi cio kinye Kenya gutari mawatho gutari na policy rĩu hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩria ng'enda either kana Facebook kana Google kana TikTok ta unyonaga mũndũ wothe ngwĩciria atumia othe ndĩrona makĩina ndaci TikTok nĩguo nderagwo nĩ Kevin mũndũ wothe okĩra kana arainĩra riko kana rĩu na andũ makaigua wega mũno okorwo ta Instagram wakorwo nĩ tũhoro wĩgiĩ irumi atĩ nĩ kwarĩ bũrũri ũyũ wa kiri bũrũri wa ũrangembũrĩki kuga nĩma no rĩrĩ watho atĩa ĩndo tarĩu ũngĩthiĩ China ona andũ makiugaga democracy yorĩ ti kĩndũ gĩothe ũngĩikia thĩinĩ wa space ya China no nginya tũkinye hau ona ithuĩ tuge atĩrĩrĩ well kũroka ng'enda cia ũgeni twari ũhoro wĩgiĩ freedom no rĩrĩ maũndũ maya magĩrĩire kwamba kũrũgamio policies na mawatho mathondekwo ma kũgitĩra wĩyathi ũrĩa ndĩ naguo harĩa ũkinyĩte nĩguo naguo waku wambagĩrĩria okay. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ Kenya wa mbere nĩ tũgeretie tondũ kũringana na constitution itũ ya mwaka wa 2010 nĩ kũrĩ na freedom of expression rĩu nĩkĩo ũrona woka nginya nĩ social media-inĩ kwĩna ng'enda tofauti icio wagweta kwĩna Facebook kwĩna TikTok kwĩna Instagram yani andũ nĩ mahotaga gũthiĩ kũruta mawoni mao kũu ũguo ng'enda-inĩ icio onokorwo Kenya nĩ tũhetwo wĩyathi ũcio yani no ũthiĩ na wandĩke kĩndũ ti kũmaanisha atĩ tondũ nĩ wathiĩ ng'enda-inĩ icio atĩ rĩu wĩke ũrĩa ũkwenda ndũngĩthiĩ kũu ng'enda-inĩ icio wambie kũrehe hate speech yani wambie kũhana ta ũrenda rĩu gũtũma andũ marũe kana nyingĩ nĩ kũrĩ na watho nĩ gũkoragwo na the Cyber Crimes Act yani ĩrarora ũhoro wa kũhũthĩra ng'enda icio cia ku social media-inĩ na rĩu no wone atĩ rĩmwe andũ nĩ mekaga kĩndũ makaga kũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire ta rĩu tokorwo nĩ ta message kana nĩ ta WhatsApp nĩ ũrona thikũ ici ũngĩmĩhũthĩra ũru kana ũhũthĩre kũruma mũndũ kana ũhũthĩre rĩu kũthirete nĩ mũndũ kana ũmĩhũthĩre ũrĩa gũtarĩ nĩ gũkoragwo na watho atĩ no ũthitangwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ng'enda icio ũru na nĩ gũkoragwo nginya na kĩoho kana penalty ya gũcihũthĩra ũru koguo ũrĩa tũngĩka no nĩ andũ aigana ti andũ aingĩ reke tuge ti andũ aingĩ kwa mũhiano tondũ kwa mũhiano rĩ teke kũhe ngerekano ũrakoraga ng'enda-inĩ ta rĩu warũgama ũkerwo ti mũhiku nĩ andũ arĩa mara support your opponent na ciugo rĩu ũkwamba gũtiga kũrũgama ũthite andũ aya nĩ andũ aigana ta wakiri ũkiuga atĩ hĩ nĩ gũthitangĩtwo andũ ĩgatuĩka deterrent atĩ ndingĩkwĩra ũrĩa ndĩreciria reke tuge tũtirĩ tũrakinya hau tondũ wa mbere gũrĩa gũthiaga na mbere especially ihinda rĩrĩ rĩa campaign na ihinda rĩa ithurano nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo cyber bullying rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ rĩu okorwo nĩ ta mũtumia warũgama rĩu handũ ha kũrorwo we manifesto yaku nĩkĩ ũrenda gwĩkĩra handũ hau gĩtĩ-inĩ kĩu ũrarũgama rĩu mũndũ aroragwo atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia wĩ mũhiku ndũrĩ mũhiku kĩhiko gĩaku gĩathire atĩa ũkambia kũrorwo maũndũ mangĩ ĩyo nĩyo twĩtaga cyber bullying koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na mawatho mangĩ me strict biũ atĩ mũndũ aneciria gwĩka ũndũ ta ũcio yani kĩoho kĩu kana penalty nĩ kĩa igũrũ nĩ gĩgũtũma rĩu andũ metigĩre gwĩka ũguo arabu nyingĩ Kenya ũhoro wa data protection na data privacy no tũranindi improve tondũ nĩ tuonaga mũndũ ku access information yaku ĩkoragwo ĩ raithi mũno koguo no tũrenda bado tũkorwo na mawatho nyingĩ igũrũ ũhoro wa protect yani ũhoro wa protect data privacy na information ya mũndũ personal ndona Wanjirũ ũkĩregana mũno tondũ ithuĩ twarũgamĩire hau nyamũ ici nĩ igũtario tondũ ũngĩrora hathara ndũĩ wega wa ithuĩ ona ithuĩ harĩa tũrĩ ona inyuothe nĩ mũkũhota kuona ũrĩa bũrũri ũthiĩte gũtirĩ mũndũ ũtarugaga ũrĩa kwenda ta rĩu kwĩna andũ no mekirwo debriefing angĩ no mathire ta mũndũ warũgamĩte akagwa no ethe counseling psychologist wageria gwetha balance ũkeyũria wĩyathi nĩguo ũciareki na nĩ hathara ĩhana atĩa tondũ kwĩrwo nĩ ihinda rĩa kambĩ ta rĩu kwa mũhiano ũngĩrora nĩ ũkora maita maingĩ ta rĩu twathiĩ thĩinĩ wa Supreme Court kwĩ na watho warĩho kwĩrwo na kucia yarĩ directive yarĩ ya Chief Justice ũhoro wĩgiĩ mawakiri kwagaga kwaria ũhoro wĩgiĩ macira ta macio marathiĩ na mbere na ũrathire na ũrateo nĩ High Court rĩu ũkĩona atĩ hena marauga ithuĩ na ithuĩ tũgũ prosecute cira ũcio
gwĩ Supreme Court thĩinĩ wa Twitter tũgwĩka atĩa kana tũthiĩ tu o bũrũri tũkagwa asa ni of course ni ati ni ndiĩtĩkĩranĩte na ku shut off internet tondu to ma biacara na kina there is also kĩũria kĩa maundu mangĩthũkana na kũu ithuĩ tũngĩmenya ati maundu nĩ mathũka ingĩmenya ati hena kũndũ for example gwakanĩte mwaki ingĩmenya atia aregetha hote kũhũrĩra andũ ndĩmere gũkũ nĩ kũrakana mwaki inyuĩ mũhana atia ũguo tu no ũrĩa ingiuga rĩu tondũ rĩu gĩthurano nĩ gĩathira hena bata wa kũbundithia andũ ũhoro wa gũtuĩka an online digital citizen harĩa rĩu andũ rĩu magĩrĩirwo rĩu nĩ kũbundithio rĩu o rĩngĩ o ũrĩa twabundithĩtio ũhoro wa TV na kuona TV na ndwagĩrĩirwo nĩ kuona ona thimũ hena ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra thimũ ndũngĩhũthĩra thimũ ũtukũ mũno tondũ nĩ ũkwaga toro ona ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa ng'enda-inĩ andũ mabundithio ũũ nĩguo torĩa twabundithirio gũkĩra bara ũrĩa mũndũ abundithagio gũtwara ngari ũrĩa mũndũ abundithagio kũruga ona rĩu ona kũngĩũka ng'enda-inĩ andũ mabundithio ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũ-behave ng'enda-inĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũ-protect for example kama angĩkorwo nĩ thimũ yaku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra two-step authentication koguo ona wetio password ũgetio password na thimũ na email angĩkorwo nĩ for example cyberbullying ũrĩa we ũngĩka ta mũtumia for example regetha ona ũngĩ cyberbully rĩ hena kũndũ ũngĩthiĩ regetha ũthitake kana maũndũ ta macio tũtingĩhinga nyamũ ĩno tondũ rĩu nyamũ ĩno nĩ yũkĩte mũno ũngĩmĩhinga rĩu nĩ wacokia mũtũrĩre na thutha biũ ĩgwĩkiritĩra citũ no nginya tũtinde no mwaka rĩu ona ithuĩ ng'enda ciene no asa rĩu no okay rĩu homegrown okay yes homegrown tondũ nĩ hĩndĩ mũtũnegenagia Trump gũkũ akauga inyuĩ Africans no tũmũhingĩre ĩno nĩ nyamũ itũ na nĩma it's an African innovation no American innovation yes rĩu ũrĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ na nĩ ndakena ona I mean hena mũndũ wa media council haha because hena bata wa kwaria na andũ aya especially Meta na Google na Twitter kamũira tũthondekete ng'enda citũ rĩ we already have an opportunity within ng'enda ici ciũkĩte na marie na thirikari na marie na media council na marie na community authority of Kenya ati mwoka gũkũ Africa ũũ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũ-behave o ũrĩa biacara ciũkaga gũkũ na cikerwo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna andũ like 50% matarĩ andũ airũ na matarĩ andũ a Kenya ona ũrĩa ona China mangĩũka na tũmere these are regulations angĩkorwo nĩ mũrenda kũruta wĩra gũkũ maya nĩmo maũndũ marĩa tũkwenda mwĩke and I think ĩyo nĩyo discussion rĩu twagĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo twĩnayo na andũ aya a Meta na Facebook na Google mũkamera angĩkorwo nĩ mũrenda kũruta wĩra gũkũ na angĩkorwo nĩ mũrenda market share ya Kenya kana ya Africa ũũ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na twĩna cira ũũ nĩguo cira ũyũ ũgũthiĩ na mbere thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ marahũthĩra mawatho mao na matirahũthĩra mawatho marĩa tondũ mararengwo igoti alafu also because of the taxation na tondũ rĩu nĩ mararĩha tax na nĩ mararehe mbeca nyingĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ so I think ĩyo nĩ conversation yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at a government level no ithuĩ citizens rĩ nĩ tũkwenda tũmenye how do we behave yani tũkũ-behave atĩa twĩ ng'enda-inĩ ici tũgwĩkaria atĩ regetha nĩ ithuĩ rĩu tũtigatinde tũkĩratha kũu thĩinĩ so hena protection ya on an individual level alafu rĩu hena protection ya like a regulatory level rĩu how thirikari nĩ igũka ona no tũtake a step forward twĩre thirikari ya Kenya yarie na African Union regetha rĩu tũkorwo na an African legislation ĩrĩa rĩu ĩgo to protect from ng'enda ici nene iria itarĩ cia gũkũ and then in the meantime ona ithuĩ as African countries to encourage innovation ya gũthondeka ng'enda citũ because ona gũkũ no gũkoragwo na thĩna wa innovation gũtirĩ support communications authority ĩrekarekie some of these regulations regetha andũ rĩu mahote gwĩciria ũhoro wa gũ-create ng'enda citũ onacio I mean ona ithuĩ tũkorwo na opportunity ya gũ-create something of our own maina kaundu kau taru ngirora ona kana YouTube kana ya Facebook riu kuna taxations na hena mo actually icreated hena mo icreated itagwo shahara ya created within this continent created koguo onayo no mumirore and see how so there's also opportunity ya go create ng'enda citũ so there's Sahara ĩrĩa hana tari Facebook but it's a Kenyan Kenyan innovation. Okay. Ngora muthuri muirore urore ng'enda-inĩ icio ciothe gutukaga turi akĩgu mũno harĩ mĩhũthĩrĩre ya mĩtambo ya ageni tondu timenyaga we urenda kuona arũmĩrĩri arĩa we nao no andũ acio business yao ni data mining
Riu andu itu ni mari menya atiriri maundu ma mothe urekira guku taru kwa muhiano nyonaga mundu na muno tairetu to niona gacamba na hau agaturehera ng'enda-ini agatwira maundu mothe acoka makahitania akawacoko tutiramuritie ningi akawacokio taru kwa muhiano taru mundu rathie rwari akauga atiriri keno manenos atiru ndakinya keno riu ndu aratwira thiini wa Facebook akinya Nyeri akinya kuria kungi hari maundu mangi ni ndiraka nyumba ndiragurire ngari ni ndireka andu aitu nyauthi iramenya no ni data mining ati maundu maria mothe ureka ugiciragia ni uguthukuma ugiciga ni arumiriri urarumirira hena andu mareka data mining ati iyo ni biacara ti maundu ma inywe mwonaga muthuriti maina dero tu ati nigo ndigagutinie ri ati ke urutie nditi tukorwo tugicokereria mana mangi ningi tukorwo tukirora horo wigie andu aria marahuthirire tariu thutha wa siasa ndege ni urandikire uraruma mundu riu hihi ni uwe ni aguguthita mbeu njithiri riu uguo muraheagwo hihi bando ukandika ukaruma na uga support candidate na andu acio murumaga matikoragwo ho makorwo mandikite andu anini ta inyui makamahe account nio maranaga account icio wakorwo ni macira maria me ukora ri ugwika atia namo tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya tuna Wanjiru Pauline Ng'endo na ningi tuna Muthuriti Maina Mwirore thiini wa tamaraito ya Kimūrī muthenya wa umuthi tukirora horo wigie Ng'enda horo wigie ithurano no ngumoria tau ni ngumoria marathurire o yuka ni mekunjira tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Oh yes, Ithue Top Care turakwira asanti sana nigutwarana na Ithue thavara ineno ya oigithia na riu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase that one uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only na migunda eno yere wari hagirigana rimwe ugetekerio gwaka hau icio inge tukarikanira naguo mugunda wa Matu turendia 195,000 migunda eno yothe ni meiriga wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Rocio ukoro haririirie mbeca na kugatigirira ni woka guku bori renda woka guku nigetha ithuĩ tukorwo tugicemania umenye waga guka riu maundu maku mahota guthuka baba wanyu hota gukorwo akiuria ciuria Ukenda sikiza ya rwimbo ruu hihinya *811*414# na Ngai wa muoyo ni egukurathima. Lirikana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. tugicokereria ikereka rito ria keri andu ndironire muno magi celebrate
muthuri wetagwo Museveni na ndigwa no atonyagirira ithurano citu no gwakinya hinde yake ahoragia mitambo no tutimenyaga ni ati akorathie na mbere ire kuga ati eno muthuri ti mwiruri hena kire ndakoria hari maundu maya mothe tondu we hau muno ukinyira wa ihura ati ni oe agiuma nja ohoro kana athitwo ni muteti ukiandikira communication center no hena mundu we haha nake ekuruta uria ekwenda na ngenda icio ithiete na mbere ona guka na maundu macio twagweta horo igi data mining ta ukirora biacara nene muno thiini wa thi iko riu ri the data tukakanya mwingiretwo internet of things riu maundu ni mathiete na njira nene o ire kwa tuka riu nyauthi ri like Africa by 2050 gakora tu andu kindu bilioni 2 riu na tugikenagio ni ngenda ici ri data yo no ero yo ni undu andu ange magakorwo makimitumira mahinda maroka twagirire gwika atia ta bururi ta bururi nyambe njoke thutha hanini ngwire hari ngenda kana mitandao githe yothe ithuĩ twĩ ciana mwana eragwo ndamenyaga ĩrĩa oneteo rĩu nĩ hau ithuĩ tũrĩ tũtukana the baby steps kana tũrongairia na mwana ũcio rĩ rĩrĩa areka mahĩtia mau mothe rĩ ti gũteoteage kĩrĩa arathoma nĩ kũmũnyitithia iria njega naho hau rĩu tũrĩ nĩ hĩndĩ rĩu twĩ harĩa ndaka yothe ĩrĩ na ndaka no yumaga irio na no yumaga gĩko rĩu ng'enda-inĩ ici harĩa tũkinyĩte mwena ũmwe nĩ ta rũhiũ rwa mĩena ĩrĩ mwena ũmwe nĩ crisis na mwena ũmwe nĩ mwega mwena wa crisis nĩguo tuonaga mũno na nĩ ũndũ ta rĩu nĩ hĩndĩ tũroimire gĩthurano ona gĩtirĩ kĩrathira tondũ tũrĩ igoti-inĩ irumi cirakĩra waciona cyberbullying ĩrakinyĩra fake news maũndũ maingĩ moru mũno na mwena ũcio ũngĩ ũroiga rĩu gũtirĩ mũndũ ũtaingĩraga ng'enda-inĩ kwĩyonania kwĩ market na matiramenya nĩ kwĩyanĩka ũreyanĩka kwĩruta ũreruta nguo nĩ kwĩruta ũreruta nguo na ona weheretie America rĩu tũkũgwetaga China hau mbere China rĩu nĩyo number 1 data mining ũngĩthiĩ China ũcoke Kenya ugacoka kwa thutha wa miaka 2 China rĩu thikũ ici passport yaku haha mũhuko ndwĩtagio urigagwo nĩ kĩama taranjitia passport ĩringwo mũhũri matiratindanĩra nawe ingĩra nginya ũgĩthiĩ kuma harĩa nja noguo ũrĩrwo nĩ makũĩ awarĩ kuu mĩaka 2 nĩ makũĩ makũnyitire tene ona hĩndĩ ya covid marakinyĩte handũ maĩ na tũkamera tũra identify mũndũ wĩna covid akĩwalk street-inĩ kĩrũcio ucio mũige kando nginya maitho maku mamenyaga nginya na maitho ona ũngĩhumbĩra atĩ ũtigie maitho menawe mũndũ arĩ gũkũ 2 years ago aikarire Hilton he kũndũ athiaga hwaĩ-inĩ mena everything handũ ũnyuire gacai handũ ũcereire mũndũ anyuaga mũno anyuaga Tusker na anyuaga kĩna na nĩ mũrũi nĩ kwagĩire kanegene gũtirĩ kĩndũ matarĩ makinyĩte handũ China wĩra wa advertise we apply ndũgũthiĩ interview maraga interview ũtarĩ ho tondũ nĩ makũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku matoerwo behavior nĩ web robot kana nĩkĩĩ kĩu gũtũmĩra magakũrora we artificial intelligence yao nĩyo rĩu mamĩngathaga kahora na bũrũri ũcio wĩna andũ bilioni 1 na gũtirĩ mũndũ matoi na gũtirĩ mũndũ matara 1.3 rĩu ithuĩ rĩ no kwĩyanĩka tũrakĩyanĩka twĩ hau rĩu no kwĩyanĩka tũtiũ iria njũru ona gũtuĩka imwe wende kana ndwende ndũrĩ ũndũ ũngĩka tetera andũ atĩrĩrĩ tondũ tarũ hena mũthuri tũkwaragia nake rũcinĩ metĩtie andĩki awe rĩu akũnjĩraga one ndũbatiĩ kũrehe CV ciaku matirĩ na bata nacio so no mekĩra thĩinĩ wa ng'enda o apply rĩu akũnjĩraga harĩ andũ 20 arĩa mara shortlist rĩrĩ 10 matikũmandĩka na maenda first class atuoge mũno nĩkĩ nĩ ũndũ wa ng'enda irumi waganu njaga na ki korwo mũndũ ta ũyũ rĩu arĩũkaga enjaga wabici ũgatũraga arumanaga ona karehe mbara gũkũ harĩ ndeto icio so ndeto iria ciothe wĩkĩraga rĩ
andå 10 anjä andå 10 acio ona marä ndauga andå 20 ndå nä kä ndå ta 200 ma apply no kuguo harä andå 20 rä rä u mandä kä rä kuma ngaucia namba 13 gå thiä na mbere na kuu na igå no yangä othe rä nä mateirwo mbeå njä thi nä menyaga maå ndå macio kana andå arä othe matindaga thä inä wa ng'enda nä mamenyaga atä nä å rä batara kaå ndå nä å rarumanaga må no we må teti we nä we å rendete må teti gå kä ra arä a mararå gama no rä rä a kå rä kinya kawä ra nä å karorwo na matikabatara na nä å kaga wä ra ona matigå tinda magä kwä ra no gå tigana å cio andå aitå nä maramenya å guo nä guo kå rathiä harä må tumia wandä kirwo wä ra kwa ministry ya tourism 2 years ago kana 3 akä andä kwo kä roko nä ngå ririkana agäkinya thaa 10 akä butwo ndeto ciake ikä rutwo nä kaå ndå andä kä te rä u ithuä harä a gå kwä raga nä ta media council tondå media nä yo njå ru må no na å horo wa ng'enda twä na department full ya wä ra å cio tu kå geria kå mathomithia no rä u no tå gä thomithirio arä a me media-inä tå tingä thomithia a honge ingä andå arä a structured nä o rä u tå rageria må no gå thomithia nginya curriculum cia university nä tå thondekete curriculum ya diploma media council tå kahe cukuru iria irathomithia må kamahe burä kana må ramenderia burä diploma ti degree diploma only na ĩmwe ya iria ciĩ hau nĩ internet unit ya internet nĩ very important kũgeria gũthomithia journalist ya anini woima wambĩrĩria wĩra geria kũũruta ũũ tondũ internet ĩno tũroiga rĩ ndũngĩmĩnina nĩyo rĩu employer ũgũtuĩka mũnene gũkĩra nyũmba ici haha tũikarĩte internet nĩwe gũkorwo biggest employer na haha tũrathiĩ na kuima andå mawä ra noyo no må ndå wohä ga nä ramwandä ka na hage sustain ĩkamwandä ka wä ra na ararutä ra å må ciä na ĩkamå he mbeca nyingä ta rä u nä ndä ronire mwanake wa Kenya å mwe nä we å raheirwo kå develop gä pindi kä rä a gä tagwo housewives of ya Nairobi nä kwambä rä ria housewives of Nairobi a Kenyan ambä rä rie internet agikuria riu no araheirwo gipindi kiu kia America guku no gukidevelop guku no hari agi ng'enda aingira ikamudestroy agathira ndakoimira handu ari hutagi uguo koiga uyu ona ndungienda akumenye ni uria huraga handu akuona atiwe aturaga na mathiu kure koguo ni muta na metikagirio niki gutiri maundu makatiraga andu acio nĩ harĩ ta watho ũcio tũroiga wa cyber crime no nĩ ta rĩrĩ nĩ tokore handũ he kũigĩtwo nyama ĩna ta 2,000 no gĩkirio ndũngĩgũthona ĩmwe nĩ ũraciĩ nyingĩ kana ngũrwe ĩ ndoro-inĩ ũrarigwo kũmĩnyitĩra ĩ nyingĩ mũno ndũngĩmahota no rĩu wethereire harĩa even in public space ũrĩ matũrĩinagĩra ũkamera ũũ nĩguo gũthiaga geriai tigatigai tondũ ndakwĩra nĩ rũhiũ rwa mĩena ĩrĩ mwena ũmwe nĩ mwega mũno koguo akorwo ndũĩ ũhoro wa tigana cio no matiguaga atĩrĩrĩ ng'endo ũhoro wĩgiĩ waria ũhoro wĩgiĩ mediation rĩu nĩnyonaga twathitwo maita maingĩ twambaga tũgathitwo kũrĩ inyuĩ kũrĩ andĩki kũrĩ media council na kũrĩa kũrĩ njĩra itiganĩte rĩu tene ũngĩarorire ona nyũmba cia mohoro ciacokire rĩu kũngĩkorwo mena mawakiri nĩ ũndũ wa arĩa tũrauma nja ũhoro tũkerwo hau ndĩritũ mwagera menyererai hau nĩ tũgũthitwo tũgacoka tondũ wakoraga kambuni rĩngĩ igĩthitwo rĩngĩ mũteti ahũta akamenya nĩ ngarokera ng'ania na tũgagĩtũraga twĩ mathĩna-inĩ tũrakorirwo thĩinĩ wa tũgũthitwo tũkĩonaga ona ũhoro wĩgiĩ ithurano mediation ta rĩu kwĩna ta Supreme Court kwĩna cira wĩkuo ndĩraroraga ũira ũcio ũmwe na nginya onani ndĩrakemaka ĩkorwo andũ 800,000 nĩ marathurire president na matiathurire mũndũ ũngĩ rĩ no ciũria wĩtagwo nĩ bũrũri wa magegania wĩtagwo Kenya andũ arĩa maratetia gũthurwo kana nĩ gavana ita ithano ngũcia mena kĩndũ thikũ 24-25 mweri ũyũ matware cira igoti-inĩ na nĩnjũ nĩ ũgatuo harĩ mĩeri 6 thĩ wa mĩeri 6 ino nayo ni Supreme Court ucia ni nduku 14 kuma muthenya wa ira uya na determination na tugethia na mbere kuri ateti mokite umaiguithani tondu ng'ania ni ajire nĩ moka kuri kana mediation yanyu
tu nĩ ya wanja na wanjaũ nĩ mahĩtania nĩ ũndũ wa mwana kana mũhaka maũndũ maya ma siasa marathire na mbere kũrĩ handũ mũroka ũhoro wĩgiĩ kũmaiguithania kagũtirĩ ũrĩa kũrathire nĩ atĩrĩrĩ wa mbere ta rĩu cira ũcio wĩ Supreme Court ũcio rĩu ndũngĩmediatwo tondũ Supreme Court nĩyo ĩhetwo jurisdiction yani nĩyo nĩkuo ũngĩthiĩ tu ũthitange ũhoro wa presidential petition koguo Supreme Court noyo tu ĩngĩtua cira ũyũ na ĩhetwo thikũ 14 kuma rĩrĩa cira wa fairo kuma ira na itua rĩrĩa Supreme Court ĩgũtua nĩ final yani ũrĩa Supreme Court ĩgũtua ũhoro wa petition cirafairirwo ira ũgũkora rĩ final no mediation ĩrĩa njĩkaga wa mbere njĩkaga mediation ya igoti-inĩ na niyo ĩtagwo court annexed mediation koguo magoti-inĩ macira marĩa mafairwo igoti-inĩ handũ ha matũre cira-inĩ mwaka ũmwe 2 3 4 ona kwĩ mangĩ ta ma succession maikarĩte nginya over mĩaka 20 koguo rĩu macira ta macio macira nĩ no gũkorwo macira ma family macira ma succession macira ma civil ma commercial ma mĩgũnda ma mabiacara macira mothe rĩu mau nĩmo rĩrĩ mekagwo kĩndũ gĩtagwo screening nĩ kũrĩ na registry ya court annexed mediation koguo nĩ rũhonge rwa igoti ndũreka maũndũ atĩ makwĩrana gũkũ nja nĩ rũhonge rwa igoti koguo cira ũgekwo screening wekwo screening koguo ka nĩ ũgũtatua majaji makauga reke asa tiũgũta tondũ na mediation kawĩra nĩ mũingĩ mũno makauga atĩrĩrĩ wĩra tondũ nĩ ũingĩrie ndĩ na macira kĩndũ 400 reke njigĩrie Paulina Pauline macira maya asa tiũgũta wa mbere mediation nĩ ĩteithĩtie tondũ rũona rĩu majaji ona makoragwo mena mawĩra maingĩ mũno na macira maingĩ mũno koguo nĩ ĩrateithia ku reduce backlog judiciary yani macira marĩa matũire no ũrĩrĩhwo ndũrauta tũhũ kanyamũ kanini mũno kanyamũ kanini no gakorwo nakĩo nĩ kĩndũ kĩnene makĩria nĩkĩo twĩka nĩ guoko nĩ gũcokia guoko yani nĩ ta kwĩhotha nĩ ũrĩa mũndũ aigaga kwĩhotha nĩ ta kwĩhotha ũteithie in access to justice yani uteithie rĩrĩ andũ mone rĩrĩ ũhotani tondũ wega wa mediation ni uria mũkũiguana wakorwo nĩ ta mũgũnda wakorwo nĩ ta mũgũnda no mwĩra nĩ mũndũ angĩkũhatĩka mũgũnda tuge nĩ mũgũnda ũyũ we ũraiga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ okorwo nĩ ta cira wa succession we ũraiga mũgũnda ũyũ nĩ ĩka 20 we ũraiga atĩrĩrĩ aca we ona ndwagĩrĩirwo kuona ona kĩ tondũ we ona anga nĩ warĩte mbere na ũkĩgangara gũkũ ũguo koguo we wagĩrĩirwo kũheo ĩka 5 na niĩ ndĩrenda 15 no muoka mediation no inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa kĩramũrũma na nĩ mũĩ kũrĩa mũrutanĩte rĩu reke ngweherie hau rĩu reke ngũrehe mediation ya kĩrĩu tondũ maũndũ maya mothe ta matũranaga ta siasa ndũgũ nyonaga andũ makĩanĩkana ng'enda-inĩ makarehe ciana mageka atĩa magĩrĩire gwĩka atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ mediation rĩu ũhoro ta ũcio handũ ha gũthiĩ kũrũĩra na mũno na inyuĩ mwambagĩrĩria ndionaga arũme makĩambĩrĩria nyonaga arũme marehetwo nĩ atumia ndionaga mũndũ rũme akĩnegera atĩ ta Kevin oige atĩ nĩ ndĩrateirwo nĩ inyuĩ mwambagĩrĩria nĩ maigaga arũme nĩ maigaga na atumia bado no maraiga no nĩ inyuĩ mwambagĩrĩria hĩtia atĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria gwĩ kũngĩ nĩ athuri mambagĩrĩria reke tuke rĩrĩ kũrĩa atumia mambagĩrĩria magaga gũka gwetha Paulina nĩkĩ rĩu ũrĩa tũngĩka ona to mũhaka njĩke mediation igoti-inĩ bado nĩ njĩkaga no ĩke nginya nja ĩno ya nanja ya private rĩu ndĩ ũguo rĩu ũke ũnyethe ũnjĩre rĩu haha ũguo harathiĩ ũyũ nĩ aranjikirie nja ũyũ nĩ aragĩire ũguo na rĩu ciana ici tũrenda tũrore ũrĩa tũgũcirera koguo handũ ha gũthiĩ kũrũĩra kũu ng'enda-inĩ ũmenye atĩ he mũndũ waigire kĩrĩa waikia ng'enda-inĩ gĩtiriganagĩra koguo wĩikarage ũkĩmenya kĩrĩa wandĩka gĩtikũriganĩra kana wandĩkire wĩ mũrakaru kana wandĩkire wĩ mũkenu kana wandĩkire ũkĩenda kũ revenge ũmenye atĩ kwĩrĩhanĩria ũmenye atĩ rĩrĩ kĩrĩa wandĩka ona gũcokia ona gũcokia gĩtikariganĩra
koguo handu ha guthie kurwira kuno manye ciana ni cikoraga igatuika ciana ni cio to nacio no ikagimara ikore ndeto ici ikona maundu maria mwarwagwira kuguo ngenda-ini koguo kaba muikare handu kando tondu kuria iria ndaneka cia family cia andu mahitanitie athuri na atumia na to of course ti andu akuru ta Muiruri ni andu anini ni rikaini gutiramakania njikite cia andu anini abago gukora ndundu cia athuri equal rights of eni oke kuri we na ringi wirika ria mwari asa no riu woka kuri nie ndurarora ona ni aregire asa ndaneka na yare maundu maritu muno ndurarora no ahote kumaiguithania ndamaiguithanirie ndurarora riri ati nie ndi wa miaka igana haha turarora uhoro wa riri professionalism wewe ta muiguithania uraiguithania andu aya atia ti uhoro wa miaka ni uhoro riu na nginya no ingihota kuona mundu wa rika riguhiririe no wega makiria ko ni qualified no tukua ntariri turaragia na ndagitari murata wakwa hena ka argument muthuri riu ta Muiruri eri twathecwo cironeka iritu kanini riu akimuragite guku thibitari ndi na mundu wa rika riakwa ngithecwo ndire ndagitari ugi guku ndagitari but well in court takejuka kuri we Wanjiru hari horo wa riri ungirora andu megatu uria wonaga makiurira kuingira thiini wa siasa uria wonaga matiendaga gutonyia ndiro na njuku cia thiini wa ng'enda no guonaga matie thiini wa ng'enda wakora they are not on Instagram, they are not on Facebook to mationaga bata niki hi andu acio makoragwo moi wakora hihi mundu kwa muhiano tiga hihi andu aria makoragwo maria maheni akauga hi nyeni njitagwo ng'ania wa ng'ania no ugakora mundu ta mwene kamboni teno mafengi andu mena igweta ukona tiga magucirio thiini wa ng'enda ndionaga mena bata nigo kuringana ng'enda-ini ri o mundu akingira ng'enda-ini andu ni makoragwo na intentions ciao ndungingira ng'enda-ini utekumenya ni ati urenda ku achieve ng'enda-ini ici no ukorwo andu aya monaga atiriri biashara ino ndi nayo ri nie personally diko need kuingira ng'enda-ini no kambuni iria menacio no muhaka cikorwo ingirite ng'enda-ini ondo no muhaka menderia andu tondu ona ngirora population ya bururi uyu ri bururi uyu ni munini muno in terms of andu aria anini meko it's like 75% of bururi ino ni andu anini na andu anini ayo othe meko meng'enda-ini koguo angikorwo ni urenda kwendia kindu no muhaka ni maguraga ona to muhaka magure no the fact that ni moi koguo ona riria magabatara ri ni mageka atia ni makagura koguo mundu uyu yes awareness creating awareness on awareness no we convert into sales na indo ta icio ungirora mundu agikoneta munene wa kambuni teno ri weto muhaka aigire ng'enda-ini no biashara yake ng'enda-ini tondu ni aramenya how hena sales na hena population na hena reach na hena engagement ona ni aramenya ati no muhaka eke marketing na no muhaka eke maundu ta macio angikora mundu for example no aigire siasa-ini no muhaka aigire ng'enda-ini tondu andu ni marenda kumumenya na andu ni marenda gwika atia koguo ni uria ingiuga ni kuringana na what is your intention ya kuingira ng'enda-ini angikorwo weta riu how ukinyite nduri na need ya kuingira ng'enda-ini hatire bata no riu angikorwo wita mundu munini tani ndigikara itari ng'enda-ini tauwe we ng'enda-ini ni kuri hindi ugakinya miaka wone ndubati ingigatonga pio ni ngutiga ni nguma ku ingirite tondu ni CV ni gutama ni maundu maingi muno ona kumenyana na andu regetha ona ugo rathi kumenyana na andu noguo mundu agiaga opportunities tajira tiriri ici tuguthie tu wauga we munini aya ukaga atia andu makendanira ng'enda-ini oro uguo tu wana ti wana ndukoragwo wi wana ndukoragwo wi wana wana tondu riri ndeto ici mwendanira guku mwacoka mugaturehe mbica icio mwacoka mukambiria kurumanira okuo riu keuria atiriri mundu uyu ndukoragwo wi wana reke ngwire undu umwe na ningwendaga kuga uria andu mabehaviaga ng'enda-ini there is a very high chance that uguo noguo tubehaviaga tutari ng'enda-ini angikorwo the character angikorwo we ukagira ruciri ukaruma andu ng'enda-ini ndungikorwo ati ni ukoragwo na switch handu thiini wa hakiri ati wakinya ng'enda-ini ni uraruma na wacoka wathie na guku gungi we mundu mwega hatire kindu ta kiu ni njugaga online violence is violence ndungiuga ati ni wahura ng'enda-ini ati riu tondu nduri wahura na banga we nduhura no ni wahura uhoro wa wendo ng'enda-ini ni ati mugucemania na mundu kiria o ku ng'enda-ini wone mbica ciakwa wone mundu uyu ni muthaka mundu uyu ni araria wega mundu anga no tutwarane mukambire
mukabaniriria ogo mwacemania ucoke ukorwo na nyua thakame riu maso riu na kwina maundu ta macio metagwo na impersonation cultic yes and cultic riu how riu no muhaka riu mukorwo mwi very careful na no muhaka riu how riu niho watho riu ukagira ukauga like if you impersonate kana uhenia mundu ukimenyaga ati ni urahenia mundu iyo riu ni crime murari nginya fair ni ukuria wonire mwanake anarute banga agathie university gukora muiritu riu how habanga tondu maririe thini wa ngenda amwitia besha na riu nake muiritu handu mwanake nake amwaga andu ni mararora maundu macio tondu twarie tari itheru no ni gukora ngirota icio ni irekika kana muiritu turonaga agithambira ngaku ario hauri you can imagine aciari makimwona agithambira acoka ndoi guthambira akanywa maya gakua riu okay now that is very unfortunate iyo yari very sad na yari very unfortunate and the fact that when you ramuona na uraigwa the words arauga and you just know oyo mundu like these are the last words no karora no kona kinya ni akwa na ni athira pio they know so dware thina wa nenda Hash was having onogoro dari live agiko ni wa no agia drowned and it's very unfortunate and my condolences to the family no riu ucio riu ti thina wa ngenda ucio she was just having fun no wikara ukoda kwa ni mutino that was unfortunate ni mutino no iga ni gukora andu magacemania thini wa ngenda na mukendana na mugathio wega ugetia tigiti ukarega guthio ugoka ugethwo ukagerwo ngero riu wetia tigiti ukarega guthio riu ucio riu ni undu ungi kubu metia tigiti mathie no mere uguo metia tigiti angikorwo nduguthie cokia tigiti no ti kuga atiriri ati riu tondu ni wahe tigiti riu uke unjurage no that is violence which is unnecessary riu how no vati ukio tigiti o muri ngenda-ini ucio umwire nie ndigoka tigiti no wake no ndugetie tigiti angikorwo ni credit urenda itia credit angikorwo ni irio urenda itia irio angikorwo ni nguku urenda itia nguku angikorwo ndurena ku angikorwo ni fair otari itia like be honest no ndukahenanie thina ti ati ni waheo fair na warega guthie thina ni atiriri wetia fair wina mabataro magi itia mabataro maya maku angikorwo ni nguo urenda kugura itia nguo angikorwo ni nguku urenda kuria no witie muciari eko emwe no wait asa gutire mundu tangitia no this is freedom ya gwitia asa ugitia mundu ngenda-ini mundu to no na bica igigwitia ucoke undumire riu ndina mahitia mariko no gututhekeri tariu hena mwanake njui uraya karugano kagwa uroigi ngenda otukiharia njira no ndugetie na maheni akanjira atiriri akerwo ni muiritu ni muthaka muno ndikana mukawita kwa basi riu makarikana ne mego chamania riu akinya haria ri akahura thimu atikiria onire ona akihoria thimu akiora uroigi ngenda koguo hari mbeu njithi ni wega mukoro na kwina okora o kou thiini ona okora wiku o kou thiini ona gutonyo thiini wa group njega ona no utonye thiini wa group njega na thereme na no yani there is evil everywhere okay atiriri muthuriti muiruri ukirona maundu ma no twarie ta turaria tari itheru kwendana wikatea gwitia fair no ngirona crime maita maingi ukoraga ringi kwina mundu uroka ho ringi atangataga ciana Katsim mucire to nginya gacia ugakora nginya hoi wa mihianano maundu maingi muno makoto magithie na mbere tondu mundu uyu recruit mwana waku ari nyumba wagitumira internet yaku oroka hora ndakoro ta muthuri ndichasiria igomeire mbeu njithi aya maratwika excited internet hitufisha ke tohana turare you know tutu meago waro rari ni uracakaya waririkana we ugitonya thiini wa wandiki wa mohoro we mundu munini na riu haria turi na maundu riu maria magumeire mbeu njithi ni uhoro muritu muno na ni uhoro guthie ukiongererekaga tadu tugweta muiritu ucio na tuge condolences we family yake tika undu kamwe ni undu kau karari ga Kenya ni the yothe na kwihe andu aingi gutwikaga uria uramwona ngenda-ini aingi tiguo ari ni image mara create fake it till you make it age create ra image he umwe ndonire ta riu akarugama kilifu-ini agathie thutha thimu yathire ikirekondaga kigwa ungithie Google-ini urore tragedies live on internet ni nyingi muno kana ngiria duene ne thime sorry ne thine meriko ithiaga
ikutwaraga steps nginya uri commit suicide hari ta icio hari nyingi muno ni muronire mundu wa Kenya akigirwo guku ni Americans agatwaro agathitangwo uria wekaga pornography cia ciana aragirirwo guku ino kora muingi muno ngenda-ini ici ukora muingi crime ni nyingi muno riu ona weheretio horo wa media ni wa ngenda tutokwandika tu crime scene ni nyingi muno na riu iria thirikari ifuataga ni ungenyitwo tu ugi target ciana ni ukunyita andu agima ta ona andikirwa atene mwende thirikari ndiriho okito ni ni kiare tiga tragedy happen thirikari riu ikuingirira riu mwathitaka na membere muno ta Nigerians hario ni taka ho akeru Kenya nirona mayuire guku niroigwa maroka guku akamenya arani 300 mushara magaikarania mutiakendanire kuria ngenda-ini ukamwera roni roigira ikwete yao ndungimwona ringi agathie to maugaga ati arume a Nigeria ni moyo wendo ona nio mararia fea gukira haya kuna arume mararia fea muno marite kuna arume maraigwo ni atumia mundu mugimata wina nderutania kaigwo ni mutumia ngenda ni kiundu nginya gikitwo ni andu aingi muno PhD Kevin yaruga ni ukuri andu acio real PhD cia internet kwina madagitari riu mekite uria ciko develop na itwike makaci research ageka research akauma na PhD na cie hinya muno ngenda ti kindu gya guthaka nuonire nicio ciagarurire thirikari ithatu cia North Africa ile cietagwo Arab Spring ona taki yahonokire ciarera gucase zero nanga ndathire Algeria wiguage ta wi Kenya 1996 gutire internet tondu yatumirwo na thirikari yawe ithukio makani na internet pio mutihotaga communicate no wikirire nyamu itagwo VPN warie na andu me Kenya ti meko ku ni ina hinya muno ni indo imwe cia iria new age new world irahava gukombu nacio zakatine na itiguthira ni kuongereka riu andu megwika atia ciana ndi kuraigo kurira tondu uyu ni murutani ungi uyu ni muciari ungi witagwo internet ithuĩ twahoyanaga nogo ukamitwara na kwandikanira marua ma wendo ugathii ugoka na igere nake agakuhe ithatu goko gathoma mugicokaniria na variria ngi mugacemania mukarangiria riu naku marigo-ini riu gutire ciothe ni haha ni thimo ciothe ni thimo ni danger nene ndio kora ciana igũkũrĩra ni kindu gikunidi investment nene muno hari ICT tondu mwaragia na kura kwa muthuriti mucero CK tadu ndonira ati na rimwe ateti ni mareha hathara nene muno thina wa bururi ministry guciria CK makiuga ne meko register line ukaigwa tati makiuga acha tutikwenda giti ni ukora andu maratunywo ni andu menjera ni kwandika thimu na guti mundu ramenya nuriho macio ni maundu riu siasa cia hore mabatie gwikwa ati mundu wothe wina thimu ni aramenyeka wa konta account icio ni verified ni gutugie na a sane society ucio ni undu mwega muno wambiriirio na siasa ciarika ni undu bataire guthingatwo muno ndungi uhota 100% no mugikinyia nari 70% ku register thimu mwena andu aingi muno munyitite no to horie ire itari registered no horie no riri ukoragwo nayo ari o bara ya miena iri kambuni cia thimu itiendaga kuhoria thimu tondu ere ahorio ni mbia wahoria matiendaga kuhoria ni thirikari imaforcaga matiendaga kuhoria itondu aiko kwira tariu tugwa gweta tutuanaria na gacuri na maiko njenga mathiete Ethiopia tawigo mano cia AU makinya kuma tumagira thiko ithatu na gwatari njira njega muno tondu nu taguku ni ukora tariu waganu ure wekago kuria Westgate wakore no mundu uma na okucumari oka register karaini agera ngero na acoka machu mau tubati kuga atiriri muhuthirire wa raini ri tugire ingira thina wa nduka ngure raini na thii na mbere itekumenyeka ni ao ta Ethiopia waigira Ethiopia makovetie behavior ya China na na ti njuru ni njega muno China ona kwaigira na uguo uregister raini no yako umirihagira handu specific ti street yoyothe makoya passport yaku kila kitu thimu yo ndungimihũthĩra ũru menawe haha na mekwiraga na makuragia niri itarigana ate thimu wageria ukari urigagwo Facebook yako ethire ko niki WhatsApp yakwa ikire
no wikirire VPN nigetha irute he yao itagwo China Weibo niyo Facebook yao iyo ukiingira na ndumenyaga yukire ata screen yaku ni magũikĩirie to ni yao na ndĩrĩ gĩko TikTok ya China ndĩrĩ gĩko ya gũkũ ndiũ nĩkĩ andũ mareciria atĩ njaga nĩ kĩndũ kĩrendi ya China ndĩrĩ nĩ filtered no na nĩo ene TikTok no gũkũ nja ikira kĩrĩa ũkwenda gũkũ no kwao makarega kwao ndĩrĩ nĩ bũrũri mũtheru mũno kĩ internet China harĩa tũgĩkĩraga no largely nĩ bũrũri mũtheru mũno kĩ internet Google yao ti Google no tũkoragwo na Google yao ta rĩu 1989 China nĩ kũragirwo andũ aingĩ mũno students cikĩgeria kũgarũra thirikari etagwo Tiananmen Square massacre we China ũguo ũgerie kũmĩ-Google ona ũngĩ-Google kũ ndĩrĩ ho nĩ atharirio nĩ gĩthario history yo ndĩrĩ ho nĩguo ciana iria iroka itiũĩ Ega stikamenyere getha stikagerie gũcokera no itu ni self drive itu ndĩrĩ freedom weathi na ũngĩenda kũmenya no mahote gũcinina no mahote YouTube Google na kĩ ta mĩaka 10 mĩthiru ũngĩekire ũguo tu pornography no gũkayokaga githĩ matiacininire YouTube ndũngĩonaga pornography ona kamwe koguo mangĩenda kũnina no manine no matiendaga kũnina tondũ nĩ mbeca no TikTok ndĩrona gũtirĩ kĩndũ andũ matarekera TikTok gũtirĩ kĩndũ gĩtarekera no China oena nĩ wega kũigua ũguo TikTok ĩyo mũrakenera ti yanyu nĩ ya China no waganu ũrĩa mũngĩkĩra China matingĩtĩkĩraga atĩrĩrĩ Pauline harĩ maũndũ maya mothe rĩ tũgũtheria atĩa tũguo Maina rauga gũtheria gũtheria society tondũ ndũkaigua kwĩrwo thimũ irigist ukaigua atĩ mambĩrĩria kũnegana kwĩna andũ marenda kũiya kura kũrenda tũkwambĩrĩria tondũ ndakũrora rĩ no mũrerera ciana bũrũri ũyũ tũkũrera ciana bũrũri ũhana atĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũgũkorwo wa mbere ũhoro wa watho nĩ gũgũkorwo na amendment kana gũkorwo na watho ũradeal specifically na ng'enda ũhoro wa ũhũthĩri wa ng'enda ũhoro wa nĩkĩ ũngĩikia kũu ng'enda-inĩ ũhoro wa ũngĩikia kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire wagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa yani kĩoho nĩkĩ kana penalty nĩkĩ tondũ rĩu mawatho mau maga gũkorwo marĩ marũmu nĩkĩo ũrona andũ gũtirĩ kĩndũ matangĩikia gũtirĩ kĩndũ matangĩkĩra kũu ũguo koguo nĩ gũgũkorwo na ũhoro gũkorwo na watho mũrũmu ũhoro-inĩ ũcio ũhoro wa nginya mĩrerere ya ciana nĩ tũkwenda nginya aciari tũrore nĩkĩ ciana irekĩra kũu ng'endo-inĩ na nyingĩ ciana nĩ thikũ ici nĩ iragũrĩrwo thimũ cirĩ nyinyi mũno rĩu ũkona mwana kuma arĩ mũnini arakũra arĩ ona thimũ icio arakora ena expose ĩyo na kũu nĩkĩo ũrona kwĩna maũndũ maingĩ moru mũno tondũ nĩwona mũndũ anaikarĩte nyũmba to mũhaka aime nja atĩ nĩguo athiĩ agĩke maũndũ moru no ekere maũndũ moru arĩ o hau tu nyũmba-inĩ araria na mũndũ wĩ bũrũri ũngĩ na nĩ tũrona kũu intaneti-inĩ thikũ ici kwĩna fraudsters aingĩ mũno kwĩna ũhoro nginya wa hacking nginya ũhoro wa ũkahakwo nĩ ũneanire details ciaku cia account ndũnamenya kana nĩ ũneanire mbeca ciaku ũgakora account-inĩ nĩ ituĩkire hacked nĩ ciatuĩka wayandanga kũndũ kũna koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mawatho marũmu mũno nĩ tũkwenda tũrore ũhoro ũyũ wa internet na ũhoro ũyũ wa ng'enda na ũhoro ũyũ wa mawatho ma ng'enda ici na ũhoro wa mawatho maya ma internet tondũ rĩu nĩwona rĩu technology ĩrathiĩ o ĩkĩongererekagĩra nĩ tũkorwo tũgĩũka nake Wanjirũ nake nĩ agũtwĩra rĩu tũrĩmenyaga atĩa ndeto cia ma na cia mũhuhu ndeto cia mũhuhu na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende ta rĩu rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ng'enda rĩ kũngĩkorwo rĩngĩ kwĩna kabica kavidio ona nyonaga andũ a bata mũno makĩnjũria tondũ ũkoragwo kũu rĩ kwĩna kabica wothe kamera niĩ amagia rĩngĩ nĩ akũnjia nĩkĩ kĩgucagĩrĩria andũ harĩ indo cia waganu indo cia ũrathoni no kĩndũ kĩa ma ndagĩkwa mũhiano kuga kũhanda mĩtĩ
nä mä aga tondå nä rä kåhe matunda andå matingä tindana na ndeto icio no ndeto cierwo atä ng'ania rä nä å iguä te nä å iguä te kana gä kuo okora rä ngä kwä na accident yeke kire itå ra rä na må tumia rä akä ruga ngangå ciria agatå ma må ria nga kanyama kamwe tathi harä hang'ania å rehe kanyama na tå tå irä tå tå nä tå kaingä ra nä tuo ngari ke tå thiä na bratha makinya nau rä ngari ĩkaringwo nĩ kĩrori ciana igakua rĩu mbica icio ikahũrwo nĩ andũ na igatũmwo thĩinĩ wa ngurubu kumbe ngurubu ĩno rĩ ũmwe rĩ aikia thĩinĩ wa WhatsApp ya estate rĩu mũtumia ararora akarigwo atĩrĩrĩ ĩkaĩ ngari ĩno arĩ ĩrĩa itũ rĩu cirĩ thĩinĩ wa internet thĩinĩ wa WhatsApp rĩu ciana ciake nĩ ikuire gũtirĩ mũndũ ũmenyire no nĩ cikirio thĩinĩ wa ngurubu ya itũũra maũndũ maya tũrĩkaga atĩa niki kinyita mundu ati wakora kaundu ni urenda uhure mbica no tume niki gitindikaga andu maundu macio mutuko tukiaria kaida atari haraya twikirie tukicokereria ikereka ritu ria mwisho thiine wa tabara itu ya Kimūrī. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. No teithia andu othe no ti prati na nigukanithie maita maingi no urenda kumuteithia na githende tutiguanaga na prati ureka uniki mirimu yo tureta ya ndira ri ni murimu utari hindi uri kinya ati ni waheo dawa ni ndagitari ku murimu ucio hone ni ndona cabi cia ndiro iyo ndingieterera ringi ona guthie atia kana atia macio maratathi no nginya njoe. Naikuru Reune City na taimajini wena shiringi 300 wena broti na Kuru City. Tunza Realtors Limited maragwitira broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici cia Naikuru Motaita miti mingi center ndagika 30 kuma Nakuru pipeline na Nakuru town na cia mita 500 kuma Ramini na urihio kahora na mieri 3. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hura 0740-333-888 kana 0745-113409 namba ni 0740-333-888 kana 0745-113409. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Leo tugicokereria ikereka ritu ria mwisho twina Pauline ng'endo wa Njiro
nguhina ningi maina mwirore ajuna na kaundu kau ndakorwo ngikureria riu tugithie na mbere hari maundu maya na twaria maundu maingi muno ona tutarerera ino horo wigi at internet na ikuheaga kirio meheaga garbage yo riri kinya nayo noyo na kaundu kau ka andu kuhanyuka sau ni ngurikana twina ndakwe karugano kau ka mutumia gatuma mwanake magathie makagea na accident magakua tuikarite tuguka Kimūrī haha twa invited governor wa Nyeri they invited him the former governor tuonire ngenda twina jenga twetereire yutetereire mugeni witu riu tuonire through Facebook ati niagire na accident turona mbica akigeria kurutwo thiina wa Mercedes wa Mercedes niki nukona kuri andu ukona kuri andu memo haha muno thiina wa ngenda ati muchene wothe ri nio mamenyaga either kanema no ndai na thithi kana matha ma gutuma rĩngĩ mũthuri ena ciana ena mutumia ena andu mamwe ena andu autagira wira niki giki gitindikaga andu gweka uguo na kwagirire gwekwo ate niĩ ngwĩciria andũ nĩ mendaga mũno gũkorwo me first to report niĩ nĩ niĩ ndamwĩra niĩ nĩ niĩ njũĩ I reported it the first I broke this story you know nĩ niĩ ndamenya no I think nĩ gũkwenda gũkorwo na one kwena very many layers of responsibility you know mundu na bemo ni agirirwo kwira angikorwo ni niĩ ri na ni niĩ ndeka ũguo andu aitũ mangĩigua ate so at a very personal level ukeyuria angikorwo for example ni muciari waku kana ni mwana waku ri we no wende kuona kindu ta kiu online and that is a very personal conversation personal muno koguo hau niho responsibility ya njagia riu on the other hand tukiuma kwĩ personal responsibility ri no nginya ona andu ta media council for example na thirikari ikorwo na regulations as to angikorwo ni post ta accident kana an attack kana building ne yagwa kana ni eka kindu ta kiu nigukorwo mawatho maria makoragwo thiini wa nyumba cia mohoro ri the same regulations itware social media ni angikorwo ndungi mutingihura mbica mundu ena mathakame ona social media ndwagirwo ni kuhura mbica mundu ena mathakame I think some of those laws no should transfer into social media na itweke tare regulations cia social media riu ona mawatho macio riu magioka kuore moke thini wa platform ni riu ona oge post ona Facebook ni rakwira tutikureka o post bica teno tondu ina thakame ina ki koguo no wikirire post yaku na wikire disclaimer no soke wikire handu angikorwo mundu ni arenda go proceed na kuona ri aga proceed na kuona no akahihinya handu like if it is a very angikorwo ni image ina thakame kana ni image ya kumakania koguo ni gukorwo na mawatho mamwe from the media move straight into the social media na makorwo me enforce ito ni platforms angikorwo ni ta Facebook for example na Twitter it be part of their community guidelines ati doge post bica teno otoria tha ici ogigira Facebook ni ri ndugira mundu ati ni ngukuraga ungiandika ugo Facebook egukwira immediately ni weka ati ni wa you have contravened community guidelines ona ni head da jokaga na mundu oguo tu yari o as a joke alafu Facebook makijira ndoge post nyamu ino tondu ni wa threaten mundu you have threatened to harm someone so I think ni possible even for the platform adia muthrete naga no ule mundu angikwira kiri mwire we utige horo cio I mean it was just a joke no uria Facebook yonete ri yari na keywords kill you yes kill you like me I would die ama me I would kill someone ama me I would kidu takiu guo Facebook riu ikiona mawadi macio ikiuga now this goes against our community guidelines so what I would say oria igigwa ni ati community guidelines ici extendwo over to tumenye oria riu tugihũthĩra social media in a very responsible way na ma expand their community guidelines regetha uge post kindu Facebook yo yenyewe niyo irakumonitor na niyo ira regulate kindu kiria uge post no tangi post onogoro ni ta mbica teyo ina thakame kana mundu wakuite kana kindu ta kiu Facebook yo yenyewe expand community guidelines to the extent ya ku protect the users even from each other na nyona gona ta Twitter no matumira language ona girumana ona tari thini wa elections for example thini wa the campaign period hena ciugo utangiahuthirire ciugo ta madoa ndungiahuthi immediately Facebook yona ni wahuthira ciugo madoa post yo ndigo postwo
Todo ni yathi against the community guidelines. Kogo ni igiuria music platforms my expand community guidelines yao to our own context. Rekada ri utokoro tu ina regulation. No, as long as tichito to ikara to colonized. Well, to itare chito to ikora to kimeria maundu mara kimana no ikwa TikTok igoka murakena muno no wona na kuria kwao na utawira takajuka kura maina riu tukirora riu fururi uru ni horo igi ithurano na utwerekere Supreme Court the do and don't tugwikate aithwe riu ndikana ukeria ndo amengende no kuri ithuiri ni atia hi twagire ukorwo tondu ne face ya thiko 14 ukorwo hihi tugucokera githurano hihi ni uhotani wa Ruto ura wekereirwo nganja gutuka hino akindirwo tufatie ndeto hitu gucigarania ate hari horo wa ura turamemerekia democracy ni kindu kiega na ni kindu kiuru niguo Obama oigire riria macindirwo ni Trump acinda Clinton ne hari ga speech very famous atindaga akiaria ona riu ni karacokeragwo muno akiuga ni democracy heri mwe kuiguiragia ruo na heri mwe tumaga okene muno riu democracy itu turumanagirira na ya America muno democracy ri tari kamukanda kana mioha democracy yo niyo riu itumite ukona gutiri undu mundu atangiuga shiro riu no waingira riko shiro githi na mbere igotini ndo bataire go comment merit na demerit cia shiro cio no anyita tadu uri abethe no Supreme Court no riu niguo uyoire mutandao-ini gutiri undu mundu atara comment gutiri ange matanageria kuga jaji uyu ni tumuwi ona uyu ni tumuwi no ona itwe turona rigakore hano Chief Justice Martha Koome aingira giti-ini he watho regulations athomire tigoti-ini gwake obici akiuga riria cira urathi na mbere Supreme Court mawakiri matibataire ko discuss mitandao-ini aragia uguo ni gukorwo wa hindi ya 2017 he mawakiri maingi muno maingirire ho na makiambiria kuga uria jaji mahakitwo kiumia giki kirathirire I think no giki jaji nake ungi ni ararurire igoti-ini aroiga iyo ni kuninira andu freedom gutiri undu utangi discuss urario Supreme Court no na High Court judge arathi against munene wake iyo ni democracy riu hari ikoragwo ikinyite na ndari undu angimwika riu koguo na cira uyu githi na mbere ona wakiri agitwero no wa discuss ekuga judge arakirurire it's my freedom it is my freedom of expression riu Kenya no kuwirorera riu ithu tugikara hau tweroreire o uria urathi na mbere kwanza riu riria judge magathi thiku cia muico he thiku retreat icio riu wirorere mutandao uria mararuru kuria uria ungi aracautĩire uyu ungi ti maundu mahapenite na marautwo no staff wao kana ona imwe ti kana no create na ingi ni propaganda cia gu create mundu agaikara aka ni ndu wako influence decision alafu menye because this is a political process ado mena ikundi ciao cia kuga ni muhure inyu na muhure alafu mwahurwo na inyu musokio so it is a whole no macho maundu kweli maka affect Supreme Court matige affect no ni ma affectaga national psych tondu menye kwina tension ine muno ciro githi na mbere tension icokete ota haria ki twetagirira itarwo tondu mina yeri gutiri mundu tarenda kumenya imekururu atia koguo ni kuongerera tension na gatuma andu maikare mena kiundu kiu na ruo ruingi tari wara matwaritwo igoti-ini na wayangi ni muracia na inya ucio athiteirio ciana inya athiteirio igoti-ini kana athiteirio ni macira ma igoti-ini ma korera ciana okay ona okorwo ma igoti-ini athiteirio upkeep ya ciana ka no maiguithani no maiguithani no agithitetwo ona cira wa igoti-ini thiku ici igoti-ini nirira andu aria mathiete macira-ini niriramera magerie kuiguana tondu ni ona Bible ni yugite atiriri uiguane na uria uraguthitanga mutanakinya igoti-ini agwikie kwi jaji na ke jaji agwikie thiini koguo no korwo cira wa igoti-ini bado gwikindu gifairo gitagwo consent
onokorwo andu ni mathitanangite riu no merani atiriri riu ciana ici haya ni ndetikira hari andu matetikirite ni mekaga kindu gitagwo DNA confirm kana mwana ucio ni wake hakinya hau makaiga atiriri asa nie mahitaji ma ciana kwi irio kwi ha guikara kwi school fees kwi nguo na kwi uhoro wa medical koguo muiguani atiriri nie ndiriri haga school fees na ngagura uniform na ningumwikirira medical cover onokorwo ni ya NHIF kana medical cover ya insurance ingi na we uri muheaga irio no mugurire nguo na haria muraikara nake koguo ona andu onokorwo kwina cira igoti-ini tikumanisha matingĩiguana na maiguana kiria magucoka mere magistrate kana mere macoki igoti-ini ni kindu gitagwo consent mere magistrate atiriri asa ithu ni twaiguana we ugu provide kina na ni go provide kina riu jaji arutaga kindu gitagwo consent order koguo iyo ri gukorwo ni undu maiguanite tatwire atiriri tondu ici no ndeto niki no andu aria matwaragwo ku no andu aria mari igweta na mari mbia niki guthia na mbere tondu ndukona mundu utari igweta kana urahararuga akireho macira-ini kunduku tuge atiriri ni kuonania ni andu aria mari igweta na aria mambia mategagwo niguo matwarwo macira-ini iri njira ya economic gain ndoda guo ngimaririria tondu maranyandikira kwanjarira maiguira wa kwenda wenda gukire maranjuria tarithie muthite tarithie uria guthiaga ni atiriri no andu macemania riu me wendo-ini riu ndukiwe niki meranire hindi iyo riu ria gwakanaga mwaki niguo mundu gakora kumbe ona ni ndirendaga tukinye handu tugie ki mwana tondu kuringana na watho mwana kana aciaritwo thiini wa kihiko kana aciaritwo nja wa kihiko aciari eri mena equal parental responsibility koguo kana ni kuhituka wahitukite na mundu kana no kugeria mwageragia kana ni atia as long as mwana nioka inyueri we wita baba wa mwana ucio na we wita mamu wa mwana ucio mwagerirwo gu provide mwana ucio no ndakionaga tene amaitu matagithitanaga mateo magateka na makarera ciana no maundu mathiaga magicenjagia riu thiku ici ereria turi ndirarega ati kwina ngiri mwe mataimaga mundu magakiona mundu uyu kugo no ere arume ake uri taimo koguo arume nao na inyu mukimenyerere ona inyu mwagerirwo mwimenyerere tondu riu ndungiuga ati riu ni maitho wahingitwo na moko ukiingiria hau muingiraga mukimenyaga riria mwaki wa kana niguo muraiga aca we ni ndirendaga tukinyanie hau nikio riu nuona riu mwana okai mwana na right ya kutikio kira tondu ti mwana ti kwiyurie yuririe oke thiini no ninyo mwamurehire koguo mwamurehe thino basi mutikimurore kana wiki hiko-ini kana mutari kihiko-ini nikio riu andu marendo merore itwani riaku we angikorwo renda kugera njira iyo ugakorwo wetereire maimirira majireria wasagura watonya ndaci na wine o haria waingira kiine uria gikwi tondu niwe weingiria hau no okorwo ndirenda kugera njira iyo ndugitige kugera iyo ugere njira ino ingi atuiga ona andu mari ng'enda-ini maumirira ugika maundu mothe kwina consequences iho na gutire kindu gitari consequence wandika ungienda kumenya ta mundu wandikaga wana social media no guo tugugukua ungienda kumenya ta mundu serious ungitwo handu ariria andu kana heo wira kana ki no guo mundu egukuo koguo manye intention yaku ya social media ona post ugipost no mwaka wiyurie ona tutanari uhoro wa thirikari na platform yenyewe you yourself we mwene niki ugipost undu urapost regetha ki urapost urapost regetha guthii atia ni atia ura expect guthii arafu herimwe ugupost kindu na andu mathome uria mekwenda guthoma ucoke ninge riu ni urahuro no guo tiguo ukuminaga riu hena riu mekoraga ringi ano ninge ni ko invite bara cia ona tiko invite bara wewe haku tu no gacondo uranyua ukera andu wacha nipe mwili pole ukambia kwira ni weteire ona ni muthuri wa kugurira ona yani wahurwo ona kuri otowe urahurirwo na naku so sometimes ni ukoraga andu agurukio oko social media we gwa thirikari kwi mathavari maingi we gwa thirikari
na kuri andu mendete ona aigarira gite kia ndege akegutha mbica ukamikira hau guko niguo murarira mbia cia thirikari kana hindi no ya Olympics hindi no mundu uyu arakiria anga araimirwo visa arafu igiturona henda mundu ungi wathie na ndarategera riu ningeri warahurwo tondu ni arari na tutiuwe arari ho atia wandu abarahanyuka ri makahurwo visa irari Olympics ni kile I think it's dire yari Commonwealth kana yari Commonwealth or something makahurwo ke yule yumule ya bia cia thirikari si andu ate hena undu na ni arorio ciuria cia bata barorio urari kuoniki ndure muhanyuki ndure ruta wira na ministry niki ureka hi maundu ma andu ni mekwenda kumenya ati post kana andika ginya haria urenda tukumenya no maumirira mohoro ucio ri ni hakumwande ugakorwo riri ukorwo we mugi ngwiciria nikio ukugaga haria mbere o uri andu maragia experience no gumeheraga social media nima tondu wanaringwo wandikite kaundu innocent na hindi ona nduri na uru no ni wakorwo ni uru social media ndukunindi gukorwo na uru bathu no kinya ukorwo na uru toto mundu urionaga apostete akoiga atiri ona no wire andu mwathani ndagura mboga ino ciringi igana no riu ri mboga yo akaigirira iguru wa ngari ito niko kuragwo kumiga thi akero we mwetei watuonia atia tiga tondu andu mena mathina mao mara project ni mundu ucio agura mboga aigirira ngari-ini aire ndotire maisha ari agane marituhite tondu mboga ino ri irauma ciringi igana no riu akoria atiriri no mboga ino muciiri kana githaka ri ibati kuma mbeca cigana rĩngĩ nĩ ciringi 5 ko kaya andũ marathondeka mbeca nyingĩ ate kwani kĩnyambĩrĩria kũhũrwo koguo hi mũthuri ta Maina mũndũ wĩkindĩrĩkĩte na mũndũ na gĩtĩo rĩ nĩbati gũkara thĩinĩ wa ng'enda kana wĩmenyerere mũno harĩa ũngĩikara haya no nginya kana no ũtige he imwe ũtangĩhota gũtiga ũrĩa ekugĩte ta WhatsApp ta rĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩ chairman wa Media Council na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twathiĩ kũhingũra obici itũ ya Mĩrũ murenda raia menye na andu a media mamenye ni mwahingura ka ona kumeta no nginya twikire mitandao itu yothe ni twahingura obici Mĩrũ o uria marienda kwaria ona twamurumba tondu ni mwahingura ndo twahingura obici Mĩrũ no ni wabici andu a Mĩrũ muri heagirwo kandi guku wario ke obici ndunegweta handu na ni turahingura ngi na ikuru wiki wengi okay ta icio riu ni ukwiga social media na tutanarenga no nyongere kaundu ga second imwe tugithita tugutiria ng'enda-ini ungihurwo ni andu a media kana andu maramenyeka he andu mamenyekaga ukamenya wetagwo unana ni oikaine akuhure Media Council twina ruhonge rwitagwo Complaints Commission no umurehe kuu na ni egwitwo na ni eguka na no afainwo kana ero akwa apologize re no murahatiriria andu muno Maina mukurehia andu milioni imwe niki sorry the ya Complaints Commission muisho ni nuthu milioni faini muiso ni nyumba hideo ni nyumba ya mohoro wetu tigikurihia tukurihia city na mamenyo la mekwendira na nani kana muiguane mo apologize re tondu bia icio ciari hona ndukuneo right ya reply bia ni cia Complaints Commission ni cianyu ni citu okay no mundu ucio ne no mundu uyu ukurumana ucio tondare nyitiro ucio ne njura nako no ucio ri wake ungihota kumukinya kuria no afainwo no anyitwo aikario metha-ini iria Complaints Commission yendaga kuheane punishment itari nene nigetha ndukathi igoti-ini tugiragia andu guthi igoti-ini no ta tondu igoti-ini gwitio mediation ni mediation igoti-ini ni ukuguthwo milioni 10 rĩrĩa kwandĩka nĩ ndwa kwandĩka taura ndonaga wandĩkirwo rũgano gathita rĩrĩa ndarĩ editor wa People Daily twandĩkire jaji ũmwe nĩwe wĩna mburu arĩa acang'aga Mũrang'a thank you tuma na Wanjiru Nguhi to mine is a comment podcast na fumbua campaign na wakiri na ningituma na Pauline Ng'endo as an advocate na ningite aikomu na tumathina tatu kwaja inywarume na mumethe muiguane andu abutite mugethitwo na ningituma na Maina Mwiruri wa Media Council of Kenya thina tafara ito ya Kimūrī hwaine to korwo twina Professor Nguhi Njoroge
kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku nigitukirwa maundu maria maragethie na mbere. Thimo 27 kamwari kemwe na igire koiga tigai kwiraha na rucio kwanja kuri ateti thikiriria irene rianyu. Thimo 27:1 na 2 tigai kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka. Tigai kwigana we mwene kaba uganwo ni mundu ungi kana andu matakoi ni kiugo kia mwathani. Thimo 27 kamwari kemwe guthii uguo nginya igire. Njoke thie kuri NN Jambi Njau ari thini wa studio we mwega Jambi wa Njau. Ndi mwega muno mundu gwitwo Derito kakena muno ni kunyitanira na ithu muthenya wa umuthi. Wewe mwega Derito? Ni ndi mwega ndwakiona na ni ndi mukenu. Na mundu ni enda kwira andu kiria kiramukeni. Icio ne kukwira twarikia mohoro. Kuo ngukora thutha wa hema. Thutha wa mohoro ri ngugucio gati ngweterere. Tondu ndukiwe ngoragwo na ngeithi rori. Nyoronire kirori kira kiratwete oira. Kore Supreme Court. Riu ohingo ciothe ni njukandi na ngeithi ta icio. Ciaku hihi ucipakete oguo na magatoni. Ya ena ngeithi kanta. Kogo ne kukorengera thutha wa guthi tuthomera mohoro. Andu gaikaria ngeithi ciakwa muno Derito tafadhali. Asante. Thank you muno muroreri wa Inoro TV. Maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa 5. Mohoro maria makumenyithagia uria matura maitu maikaire. Nie njitagwo Jambi wa Njau. Tukiambiriria ni ati nginyagia riu mundu umwe ni akuite kumana na murimu urekwirwo ni wa homa ya swine flu county-ini ya Nakuru. Niguo kumenyana na ndeto ino makiria mwandiki witu wa mohoro Evans Asiba ni araniria na maafitha ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri county-ini ya Nakuru. Na ureke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Asiba, kama unanipokea? Naam, asante sana. Uliyosema ni hakika kwamba kumekuwa na mkurupuko huo wa maradhi ya mafua. Niseme tu kwamba homa mafua ilianza tarehe 27 mwezi jana, lakini sasa kulingana na yule anayesimamia masuala ya matibabu katika kaunti ya Nakuru, daktari wa Inaina Daniel anatuambia kwamba idadi imepunguka baada ya kuhakikisha kwamba pengine wamefanya kila juhudi ya kuhakikisha yule aliyekuwa nayo pengine ametengwa mahali na pia kuhudumiwa kwa matibabu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze naye atupe pengine taarifa, taswira kamili kuhusiana na swala hili nzima. Daktari tu kwa kujitambulisha tuambie hali vipi kufikia sasa tangu tarehe 27 kulipokuwa na kile kisa cha kwanza kufikia sasa hali vipi? Hamara itwajitagwo Daktari Daniel wa Inaina na ni ndugamereire urigitani kaunti-ini ya Nakuru. Tariki 27 mweri ucio rathirire ni twaheirwo report kuma kuria Gitangwanyi Elementaita Ward tukirwo kwina ciana especially iria nini ciina homa iragiria ikoretwo inene muno na ikagiria mahote mahote gukorwo na gukorora kuingi kuhiuha mwiri na maundu ta macio. Na timu yakwa ya andu a public health mathire na makirora na magikora nigma kwari na ciana nyingi ciari na homa iyo, na nitwathimire ndoire samples na tugitwara lab na gikora homa iyo ni iria itagwo H1N1 kana swine flu, na kumania na hindi iyo tugigikira ikiro cia kuhota kupambana na uhoro ucio. Gukinyira muthenya uyu wa umuthi ntukoretwo na makiria cases igana rimwe ria 140 cases, na gukinyiria umuthi ni gukoretwo na gikuo kimwe kia mwana munini wa thi wa mwaka umwe, na hena ciana 8 cie wodi-ini gukinyira muthenya uyu wa umuthi. Hebu pengine kama unaweza tuambia hali ya wale nani ambao wako hospitalini, hali yao vipi, pengine kwa matibabu walipelekwa lini hospitalini na sasa hivi hali yao vipi kufikia sasa? Na vile vile pia kama utatuambia ni mara ya kwanza katika kaunti ya Nakuru kuripotiwa maradhi haya au ya H1N1 au pengine na maeneo wapi, na wanaoathirika sana ni akina nani? Ciana ici cie wodi-ini citu ni irathie na mbere wega na no ni cikuinuka ihinda orio rothe, na ni ngugite ni ati ni ciana 8 na 6 cie Gitangwanyi na 2 cie guku PGH Nakuru. Ciana ici ni cikarite ta thiku 5 riu wodi, no ni toguo ndauga ni marenderea wega, ni makuinuka o ihinda riothe. Murimu uyu wa homa ino ya ngurwe kana swine flu ni ukoretwo wikuo thi ngima
nä gå kå ririkana mä aka igana ona mä thiru nä kwarä na outbreak kå rä a China no gå kå Kenya mwaka wa 2020 nä kwarä na outbreak nini o area ya Gĩtangwanyi no å ndå å rä a mwega nä atä nä homa ti homa nene muno na inyitaga kaingĩ andũ arĩa ciana iria nini muno cia rũkenge kana andũ arĩa akũrũ arĩa matarĩ na kĩrĩa gĩtagwo strong immunity. Ũguo he mũingĩ na the general public ti ũhoro wa ũngĩtũma tũkorwo twĩna wasiwasi muno nĩ tondũ nĩ kahoma gatarĩ kanene. Kuma rĩrĩa homa ĩno ya reportirwo Naikuru toguo ndauga nĩ makĩria andũ 140 manyitĩtwo na no mwana ũmwe mũnini wa ũkuĩte na kumania na hau Department ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra measures cia make sure that mũrimũ ũyũ ndũrathiĩ na mbere gũtherema. Pengine kaa utatuambia dalili ni zipi na vile vile pia mbona kwa watoto peke yao? Is it like ni watoto ndio wanaathirika na maradhi haya au pengine wale wengine pia umri tofauti wako bontu? Otogo gugete mbere-inĩ ĩno nĩ homa nĩ ta homa ya kawaida no to ũrĩa twara lab turonire nĩ mũthemba wa homa ĩyo ndagweta ĩtagwo swine flu. Homa ĩno ti atĩ nyitaga ciana ciki nĩ homa kũndũ guothe no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe no ndĩkoragwo ĩna ĩkĩhinyĩrĩria andũ arĩa mena strong immunity. La mwisho kwako, umesema kwamba katika taarifa zako za baadaye mapema kidogo ni kwamba eneo hilo la Elementaita Kiptagwandu kulikuwa na maradhi hayo mwaka 2020. Sasa hivi bado ni eneo hilo. Pengine dalili ni kwa nini ni huko peke yake kusiwe kwingine? What is it unique from that place? Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ twĩtĩte nĩ tũthondekete team nene na team ĩno ĩna andũ kuma livestock ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Mwito kwa jamii pengine ni gani swala la mwisho kwako? Andũ mehũge andũ makorwo maintain sanitation na good ventilation. Basi mliomsikia huyo ni Daktari Daniel Wainaina anayesimamia masuala ya matibabu katika kaunti ya Nakuru akitupa tu hali ilivyo kufikia sasa na wale ambao wameathirika, akisema kwamba mmoja alifariki kutokana na maradhi hayo na vile vile pia akiomba jamii kwa ujumla waweze kuwa macho na iwapo kutakuwa na kisa kama hicho au dalili zile za maradhi hayo ya H1N1 basi waweze kuripoti kwa muda ufaao ili waweze kuchukulia hatua. Ni taarifa ambayo tutatengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine vipi kutakavyokuwa kumenda. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwa studio mimi Evans Asiba. Asante sana Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Tugethie na mbere ni ati muikari umwe itura-ini ria Kid Farmer ko Kikuyu ni aroria honge iri rugamagirira na kunyabara miako bururi-ini kumateithia kuona kihoto thutha wa mutongoria umwe uria uraka nyumba ya ngorofa ukora kimunyarira na kugwithia na gutegeko gwake. Mwene mucio uyu akoretwo akigirika kuona mahiga ma mwako wa uria mariganite maragwa na guturikia mabati ma nyumba yake na unahura riboti gutire ikinyarira kinyukio. Grace Gathoni ni mwene mugunda umwe itura-ini ria Kid Farmer ko Kikuyu na uria uraka aheo kihoto giake kuona mwonjoria uria uraka nyumba ya ngorofa haria mariganitie ni aregete gwathikira mawatho ma miako. Mekirete netino mahiga maharuruka makagutha makaima netini makagutha nyumba nyumba citu na ni wakiona kiwatho tuteithie kiwatho guthia atiriri ni magitagira aria mariganitie ni manini baitu na matigota kugitira maundu mamwe no nona higa ringirire nyumba rikigutha rigiturikia nyumba matithika action oneriku ati undu matikaga ona umwe. Mahiga na indo ingi cia miako ikoretwo ikigwa kuma iguru na gutofora mabati ma nyumba ya Gathoni na ihiga rimwe rikihitia ciarera kuguraria muthuri wake uria ukoragwo gitanda-ini eremetwo ni kuhatiririo ni ndwari. Rimwe wenana muthuri wakwa ni Ngai wa muhonokirie nyumba ihiga rikiuma iguru rikigutha nyumba igiturikia kigwa kinya haria ari gitanda ikimomoro giothe tukimera matuthondekere maundu maria mathukitie makirega riu maturoraga uguo riu ithu turahoya thirikari tuteithie no raingi yakito hakuhe na ithuĩ nĩ neighbors aitũ
magĩtũthĩnia na gũtũikĩra gĩko gwitũ magacoka nyũmba ĩkagwo ihiga ĩgakora mũthee witũ rĩrĩ ĩgatũra ũrĩrĩ wake na nĩ maregete gũtũcompensate kana gũtũgitĩra rĩu tũragĩkaĩra andũ thirikari ĩtũteithie na maũndũ marĩa megũkũ. Ona gũtuĩka nĩ ahũrĩte riboti kũrĩ honge ciothe iria irũmbũyanagia na kũnyabara mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu, Gathoni na bamĩrĩ yake matirĩ marona kĩhoto kana gũtungatĩrwo. Nĩtũthitĩte na tũkagĩa na OB number Kikuyu police station, tũthite gwa kanjũ na magoka na tũtirĩ tũrona ikinya ona rĩmwe makinyĩte nginyanagia na hatũkinyĩte kuma tarĩu ihiga rĩagũire August 1 August 1 na rĩu kumania na haha tũtirĩ tũrona ũndũ ona ũmwe ona ũteithio ona ũmwe rĩu nĩkĩo tũrakĩũria tũgĩteithĩrĩrio na maũndũ macio na maka matũhũrĩte mũno na mahiga na wetana gũtirĩ mũndũ gũteithia tũgeta mapurana matiratũteithia tũkageria gũthiĩ kwa andũ arĩa maroraga manyũmba tũkaga gũteithĩka. Nĩ neighbor ndĩrenda atĩrĩrĩ maũndũ marĩa athũkĩtie athondeke na amenye na ithuĩ tũrĩ andũ take twagĩrĩirwo nĩ gũteithio. Nĩkĩo ndahoya thirikari itũ ĩno ĩraingĩrire ĩtũteithie tondũ ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ wona ũrĩa tũikarĩte gwitũ nĩ wakĩona ũrĩa kũhana, nĩ wona nyũmba nĩ yathũkio na gũtirĩ mũndũ ũtĩka action kuma mweri 1 wenana kinyagia ũmũthĩ. Mageria ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a mĩako kuma o kaunti-inĩ ya Kiambu na sub kaunti-inĩ ya Kikuyu nĩ magĩte gũkinyanĩra kuona gũtirĩ ũrenda gũkuithio mũrigo ũyũ. Sub county administrator wa Kikuyu Michael Mũtukũ akiuga we anageria aya erĩ maunanĩre njũng'wa maiguithanie no gũkaga kũgĩa na maciaro. Tũrangĩrĩria nema yugaga atĩ neighbors no nginya masaine documents ya approval na ti document ĩno ĩmwe tũnengeretwo tũsaine tũkĩ-approve kana mwako nĩ mwega kana ũgĩthiĩ na mbere. Mekĩrĩte thutha wa ithuĩ gũteta neti ciĩkĩrĩtwo thutha wa ithuĩ gũteta na mabati na nĩ ũrakĩona imwe ciakĩtwo gwitũ nĩ trespass na tũtiroria na tuoria hĩndĩ ĩrĩa tuoria gũtikĩrĩ na mũndũ wa gwĩtũcokeria. Handũ-inĩ ha Inoro FM, handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio kwa gavana mũthure wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ manyitĩte thing'a kĩharo-inĩ Kĩihũra. Karani wa kaunti ĩno Patrick Mũkuria na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga kwĩhĩtithio gwa Kang'ata augĩte maraharĩria riboti cia ũtonga o ũndũ ũmwe na ũrĩa kĩgĩna gĩa kaunti ĩno gĩkoretwo gĩgĩtũmĩrwo. Kang'ata ahotire ang'ethanĩri angĩ 6 arĩa maracindanaga nake gwetha gĩtĩ kĩa gavana na akĩiyũkia matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ Mwangi wa Iria. Kang'ata atakuwa anaapishwa kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo hiyo kamati imekuwa ikitayarisha mambo kama hiyo, kutayarisha miradi ambao tumekuwa tukifanya ndio akifika ajue kaunti iko wapi, kuangalia rasilimali za kaunti pia tutakuwa tunampatia mambo kama hayo na mengine mengi. Kwa hivyo tumejitayarisha kabisa, kila kitu iko shwari. Mnajua kilele ya hiyo sherehe itakuwa ni wakati atakuwa anapatiwa zile instrument of power ambao tutapeana ile bendera ya county na ile muhuri ya county pia tutampatia constitution ili kuonyesha kwamba utawala umetoka pande hii umeenda mahali ingine. Kwa hivyo tunauliza watu members of the public wajitokeze kwa wingi ili tuweze kujumuika pamoja kwa hii siku ambao ni ya kipekee. Ngatho cia mwanya nĩ kwĩrora mohoro maitũ ma Inoro thaa 5, mohoro mangĩ no na ciĩhanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ, tũcemanie thaa 7. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
hata vile local tourism